na ithuĩ ũguo nĩguo tũngiuga twĩ mbere yaku tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ tũkwenda ũmenyage nĩ tũkenaga mũno nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Thengio nĩ gũtũgomithania thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Baba, harĩ na gĩtũmi. Ndahoya ngoro ciothe Mwathani ũtũnganĩtie gũkũ Baba, wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩria na njĩra ya magegania, na ũrathimio mũndũ na rita rĩake Ngai, na mũno makĩria tũkũigua na tũgwathĩkĩre, tondũ ũguo Ngai wakwa nĩguo wendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Rĩu ndahoya tũkĩambĩrĩria service itũ awa tũkwenda gũtongorio nĩwe, tondũ arĩ othe Mũthamaki ũtongoragia gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo. Rĩu twahoya tũgĩkũgoca Mwathani, wĩtĩkĩre gũcera na woa ithenya rĩaku, tũgĩgũthathaiya Ngai wakwa, ona tũkĩaranĩria nawe Mũthamaki. Ndahoya ũcere na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba, ona tũkĩrĩkĩria na kũigua kiugo gĩaku Mũthamaki. Twahoya tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tũkuma tũkiguana tũcemanĩtie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Ngai wakwa kwambĩrĩria ona kũrĩkĩrĩria hawa nĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Tũrathime ũtwĩguũrĩrie Baba, ũtwĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩhota gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki twaigane thengio, Mũthamaki twaigane wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Twahoya na twagweterera Mwathani. Amen, amen. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Tukigeithie andũ erĩ kana atatũ na ũrĩa ũcio ũngĩ. Karibu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndakena nĩ gũkuona na wĩtĩkĩre gũkena tũkĩgoca. Mwathani arogocwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũkũ nĩkuo gĩkeno gĩkoragwo. Koguo ona tũkĩgoca, ĩtĩkĩra kũrũga, ĩtĩkĩra kuoya moko maku na igũrũ, ĩtĩkĩra kugĩrĩria tondũ nĩ ũrataũka nĩ ũcio ũragoca. Amen. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩgetha tũmũgoce. Pigia Yesu makofi ya juu. Haya, tuende kabisa. Pigia Yesu makofi. Hey, Sira.
togoya nagariri waku na modo wene yatwetagira wega atomatwetera kuhotwo na guthira ekawe mwega tia baba kaba gwetanio nawe kaba gutuma ndogo nawe yaku nitoraga nitoagotea baba nitoagotea mudhamaki. Jesus, we worship you. Jesus, we honor you. Worthy you are, faithful you are. Jesus. Wena wabiki wagereire Ngai, wena wabiki mwathani twethurira guturira, wena wabiki Jehova twathura Jesu guthathaiya rucini rwa mothe, wena wabiki mwathani twathura guturira rucini rwa mothe Ngai. We mutharu Jehova, gutiri Ngai ungi uhana tawe, nitwakwambararia nitwagutia. We worship you, O God. Hakuna Mungu kama wewe asubuhi ya leo. Wewe Bwana umetukuka mfalme. Twalinua jina lako na kuliabudu asubuhi ya leo. Wena wabiki mwathani wagereire. Amokera ngatho citu rucini rwa mothe. Amokera mwathani igongona ria ngoro citu Ngai. Ni tondu wena wabiki mwathani. We worship you, O God. Hallelujah. We Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene, we Ngai munene wa ita taguthathaiya, we Ngai utahotagwo munene wanene, we Ngai wa Ngai ciothe taguthathaiya.
Jehovah, where Jehovah, we nagirwa tiakai.
tũratharagia, niwe tũkire kũgoca, niwe tũrakumia. We Mwathani wĩ mũtheru, wĩ makĩria ma ũrĩa meciria maitũ mangĩona. We niwe ũikarire gĩtĩ gĩa tha, we niwe wamũkagĩra ũgoci wothe, niwe ũthathayagio nĩ nyoni, niwe ũthathayagio nĩ maria-inĩ marĩa manene, niwe ũthathayagio nĩ njata, mweri na riũa. We niwe ũthathayagio nĩ andũ arĩa othe me rungu rwa riũa. Ngai wa kĩgongona, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwambararia. Mwathani niwe tũkũgoca, we niwe tũgũkumia, we niwe tũrahe ũgoci, we niwe tũroiga nĩ wagĩrĩire, we niwe tũgũthathayia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũhe ũgoci na tũngĩkumia o tiga we ũtũraga tene na tene. Wambararĩte igũrũ mũno, ũtũgĩrĩte igũrũ mũno. We ndũhotagwo, we ndũremagwo, we ndũragwo nĩ hinya. We ũikarire gĩtĩ gĩa tha, nĩwe ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga. We warĩ kuo, we ũrĩ kuo, na we ũgũtũra tene na tene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa ũgoci, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa ũkumio. We nĩwe ũtĩkĩte na nĩwe wambararĩte. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra gũtũgĩra, kũgathwo na gũkumio nĩ kwa rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩwe twathathaiya na nĩwe twagoca. Mwathani tũrĩ ta family, niwe tũkũhe ũgoci. Family ya Voice of God, family ya andũ a Ngai arĩa othe me online. Mwathani tũkũnyitanĩra, tũthathaiye we, tũtĩye we. We Ngai ũrĩa ũtũigĩte kĩrĩma-inĩ, we Ngai ũrĩa tũrahoya thikũ icio 25 cia kwĩhinga na kũhoya. Niwe tũcemanĩtie nawe, niwe ũratũiguĩra tha, niwe ũratũtirĩra gĩthithi, niwe ũratũrathima, niwe mwene ithuĩ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ. We wĩ Jehova, we nĩ wambararĩte, we nĩ ũtũgĩrĩte, wa kũgocagwo, wa kũgathagwo, wa gũtĩagwo, wa gũkumagio. Githĩ tiwe we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo kũrĩ marĩtwa mothe. Jehova, nĩ ndagũthathaiya na nĩ twagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia na nĩ ndakũgathĩrĩria. Mwathani hamwe na ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai amũkĩra igongona ritũ, igongona rĩa gũgũthathaiya, igongona rĩa gũkwambararia, igongona rĩa gũgũtũgĩria, igongona rĩa gũkũgatha. We wiki niwe Ngai, we niwe mwĩhoko, niwe kĩrĩgĩrĩro, niwe ũteithio na niwe hinya witũ. Twambatĩte kĩrĩma-inĩ, Mwathani Jehova, kĩrĩa Ibrahimu oigire wĩnjire. Mwathani mwega, kĩrĩa Musa mwaranĩirie nake, kĩrĩa Elija Ngai onanagĩria ũhoti wa igũrũ kĩrĩma-inĩ gĩaku Kristo, kĩrĩa Musa na Elija maikũrũkire Mwathani kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya, kĩrĩma-inĩ gĩa gũthaitha na gũcaria ũthiũ waku Jehova. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũigue, tũthikĩrĩrie, twamũkĩrie, twĩkĩre kĩrĩma-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tha-inĩ ciaku-rĩ ũgĩtũririkane, tha-inĩ ciaku-rĩ Mwathani ũtũiguĩre tha. Niwe tũracaria, niwe tũramatha, gwaku nĩkuo tũraringaringa. Mwĩhoko witũ, hinya witũ, mwĩrĩgĩrĩro witũ nĩ thĩinĩ waku Baba, nĩ thĩinĩ waku Jehova. Niwe twĩhokete, niwe twĩrĩgĩrĩire na niwe twĩtĩkĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku rĩrombarara kũrĩ marĩtwa mothe. Mwathani nĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũrĩ andũ ehia. Mwathani twaipũra mehia maitũ, Jehova tũrekere. Wapendwa, rekei tumbũre mehia maitũ mbere ya Jehova. Or as early as January, repent your sins before God, confess them, confront them, open your mouth and speak them before God of mercy. Mwathani tũrekere, Jehova tũrĩehia, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, nĩ mĩcitũ igatamũka mehia. Mwathani merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ no ma maũndũ ma mehia. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũthiĩte mehia-inĩ, tũgabanga mehia, tũrekere Jehova. Thuthuria ngoro citũ, thuthuria meciria maitũ, thuthuria mĩthiĩre mĩikarĩre. O Mwathani ũtũrekere, tũthambie na thakame ya Jesu, na nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke nĩwe, rĩtĩkĩrĩke nĩwe kĩrĩma-inĩ gĩa thikũ 25 rĩu. Ngai wakwa Mwathani tũiguĩre tha. Haha nĩho gũtũhoneria, haha nĩho mĩrango itũ ĩrahingũkĩra, haha nĩho thũ citũ irahoterwo,
haha niho minyororo etuangagirwo Ngai wakwa agiturekere mehia maria mangigiana na uwepo waku Ngai mehia maria mangigirio turathime Jesu tuiguirire tha awa turirikane mwene hinya turumbuye ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu gituririkane baba giturumbuye mwene hinya ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu awa niwe twetereire niwe twihokete tuiguirire tha baba ndukarakare forever mwathani ndugaturakare no tuiguirire tha nigetha awa mutukinyirie tha ciaku utuhe kirathimo kiria gitathiraga kirathimo kiu kia Ngai in the name of Jesus in the name of Jesus tuikire maine turirikane tuikire maine tuiguire tha in the name of Jesus our God and our Father have mercy on us Lord have mercy Lord relent from judgment relent from judgment relent from judgment favor us my God favor me my God forgive my sins let the blood take away my sins O Lord set me apart set your people apart for thy use in the year 2025 in the name of Jesus in the name of Jesus tuteithie Ngai rekera ciana citu hawa rekera kanitha waku hawa rekera matura maitu rekera bururi witu hawa rekera kanitha waku Jehova tuiguirire tha turirikane hawa turumbuye Jehova Ngai witu tuiguire tha turathime ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu mutheru wa theru wapendwa twithiko ya 25 Ngai aturathimite kwenda tucokerie Ngai ngatho na njira ya gwitikia ati maria mothe tuhoete Ngai ni aramaigua thiko icio 21 gutiri undu tuterite Ngai riu mucokerie ngatho tondu family yo turahoya Ngai ni egutuhe kirathimo kiu twetitie ni egutuhe rekei tuthie mbere-ini ya Ngai in a thanksgiving format ira mwathani thank you ni biashara yakwa iria urarathima thank you Ngai ni warie uria urahe biashara-ini Ngai witu amukira ngatho we Ngai wahuria biashara we Ngai wa mawira maria tuigaga munene wa Israeli ni thank you ni undu wa mawira maya maria mabetie maria mekwambia na maria mwathani makambia ni tumarehete kirima-ini twathura gukwira ni thank you hatua ya imani twakwira ni thank you baba ni tondu ni wikite na ni ureka na ni ugwika ritwa-ini ria Jesu munene wa Israeli mawira maria urahe andu aku Ngai some of us are professionals we thank you for where you are placing us we thank you for the ranking that you are exposing us to Ngai wa kirekaniro ni twagucokeria ngatho ni turakwira ni thank you ni undu wa mawira gutiri andu maraikara mecii enemo Ngai wa kirekaniro turaruta mawira online turaruta mawira physically turaruta mawira abroad mwathani twagucokeria ngatho tondu ni uraturathima na mawira ma kirathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagucokeria ngatho baba tondu family ni irarugama mwathani kĩhiko gutiri kiragwa ni twagucokeria ngatho ni ihiko citu thayo ni ihiko citu wega wa Ngai ni ihiko citu kirathimo kia iguru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakuhe ngatho ni ciana citu baba my God as parents we are grateful in advance thank you for our children thank you Lord for the single parent thank you more than me tondu niwe uraturathima na niwe ugutuma turere turathimirwo ni iguru thank you ni ugima wa mwiri cancer ni hotetwo asthma ni hote diabetes ni hote blood pressure ni hote disorders ni hote depression ni hote ritwa-ini ria Jesu Ngai wakwa we thank you for the profit that we are going to do to make this year in the name of Jehovah we thank you for the victories against our enemies this year we thank you Almighty for the power of God at work in our lives munene wa Israeli thank you for the word that will be revealed here thank you for the miracles that will be happening here thank you for the powerful hand of God
upon this altar, upon the body of Christ. Hear our church, voice of God. Thank you for the ministry online, on Facebook, on YouTube, on TV, on radio, my God. Oh, across the cities, we thank you, Lord. We bless your name. Thank you, Niana Kalia Marahonoka. Thank you, Nia Tualia Marahonoka. Thank you, Nia Tulia Marahonoka. Thank you, Nia Tumia Marahonoka. Thank you, Niminoro Tuanko. Thank you, Jehovah. Nekego Konora Paralia. We bless you, my God. We celebrate what you are about to do. We give you a hallelujah. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe oreka, wewe ndiwe oraturadhima, ndiwe ogototokoria mwezi wa February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. You are our God. We remain grateful. We remain thankful for what you are about to do, what you have done. My God, we know you are there. Newe oreka, newe oguika, newe ogutemachira, twakuhe ngatho, twagucokeria ngatho, twakwira ni wega, tondu ni wikite na ni ureka, ni ugutuiga, turiruta uiga, uria wikaga thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you ni daimono iria irahaguka, iria iratorio, ikarekereria andu. Thank you Jehovah, ni njera iria irarekereria andu. Thank you Mwathani, ni ciama na morigo iria cigwikika miturire-ini ya andu aku Baba. Ni twagucokeria ngatho, ni twakwira ni wega, ni twagutugiria, ni twakwambararia, na niwe twatia 25 days on the mountain of prayer. We are thankful God for listening to us. Thank you Almighty for every prayer that will be answered. We are grateful, we are thankful, na tunasema ni asante. Thank you Mwathani ni guturathima, na thank you tondu Mwathani mahoya maitu matigwete matu-ine mataratuigua. Lord, we know you have a better plan. Nitugwitikitia ati rucio niwe wina ruo, and as long as it is you our Lord holding it, Lord Father, we have no panic. Lord, we are not worried. Ni tondu ni ugwika na ni ugutema njira, ni twagutia hawa na ni twakwambararia, tondu we niwe Ngai witu, mwihoko witu, ona hinya witu. In the name of Jesus, oh Lord. Wekaga maundu manene, wekaga maundu matugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Wekaga maundu manene, wekaga maundu matugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamaka. Wekaga maundu manene, wekaga na ni egutwikira wapendwa. O muthenya ni turahoya, Sunday tukaga i climax ya mahoya maria tuneanite, no tutiri na nganja. Ngai witu ni araigua. Praise God. Na ni haria ndirahoya tucamanie na inyui, ni haria hetagwo ha kurutira uira. Tucamanie wi na uira, ucamanie na nie ndi na uira, mauira matungane, tuhe Ngai ugoci. Praise the name of the Lord. Uguo mabataro maku witikie Ngai no ekwika nigetha ugie na uira. Na riu nirio ihoya riakwa, na ni kwenda tuhoe ihoya riri thiini wa Danieli 6 na muhari wa 3, na kwenda tuhoe ihoya riu in Daniel 6 and verse 3 ati kirathimo giaku kuria ugukorwo gigukorwo kinyitanite nawe. Praise God. Kana ugukorwo kuria gutari kwanyu
kana gukorwo na andu mataragia kinya rwario rwaku, kana gukorwo gatagati-ini ka kirathimo giaku kirugame nawe na gitigakuhitie. Praise God. Maandiko maroiga atiriri, Danieli e Babylon, Danieli nionekanire o narua ati niakirite, nionekanire o narua, ya githungu iroiga he distinguished himself. Nionekanire tondu Danieli ari Muisiraeli na ari murathime, no riwe Babyloni, a Babyloni mamurorari, maandiko maroiga muthamaki Dario, Danieli nionekanire o narua ati niakirite atongoria na anene acio angi othe ni undu niakoragwo na roho mwega muno. Excellent spirit was in him. Praise God. Ati niakirite tuhoe Ngai, we will not be normal, we will not be ordinary, we will not be the same people. Praise God. Ithuĩ tũrĩ andũ arathime, ithuĩ tũrĩ andũ mena destiny, ithuĩ nĩ twarĩirio nĩ Ngai abundant supply, that we will be distinguished. Gwakinya nĩ andũ ũga stand out, gwakinya nĩ indo ũga stand out, gwakinya nĩ kũndũ ũga stand out. Praise God. Danieli, he was in Babylon. Those are places. Atongoria na anene, those are people. Praise God. Gwakinya nikinya ati uhoro-ini wa mirutire ya wira, he had an excellent spirit. So there was no way you would count Daniel amongst the ordinary. He was an extraordinary. Praise God. That you will stand out. Tatoshokeria au oigwe oria gwathire. We want to pray that prayer, that I will stand out. Ati ndukurathimwo ikare kawaida, ndukucamania na Ngai uikare kawaida. Tutirarikia 40 days tucoke tutuike o andu aria marakaragio ni andu, o andu aria maturidhagio, o andu aria matatungataga, o andu aria marwaraga. Apana, we will stand out thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga nĩ akoragwo na roho mwega mũno. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩciria kũmũtua mũtongoria wa bũrũri ũcio wothe. Na nĩ mũgeni, ũyũ nĩ mũtahwo. But when he stood out, when he was taken before the king and he started to work, maandiko maundu maria mothe mamu discreditaga magisuspendwo. Praise the name of the Lord. We want to pray for such. Ucio ni Yusufu, athie gwa Potifa atuikaga munene, athie jera agatuika munene, athie kwe Farao agatuika munene. It is not about where you stay. That cannot limit you. Praise God. There is something more about you. It is about me. I must stand out. When I stand out, all TVs will look for me, all radios will look for me, all churches will request me to go there and be invited. All people would want to listen to me. It's not about where I am. Hey, praise the name of the Lord. It's about who I am. And so I want you to pray at the guy, make me stand out. Let me match my blessing. God, that particular thing that made Daniel, Ngai wa Daniel, uria watumaga ati kinya ikarite ugu agoka akamunyuro hau, muthamaki akamwira aca, we nduri ngombo ringi, we wa gutungata na nie na kiti tiga gukorwo tu ndi muthamaki, we niwe wa keri, no niwe urarani government. Praise God. What kind of a government do you run? Aikoro kinya gwaku mucie we challenged. Ka government ka muthuri na mutumia na ciana gaguikarire guguikarira. Ka biashara ni kanini kinya neighbor ne araguikarira. You have no authority, you have no power. This is the bitterness in our prayers we should pray with. That God, you talked about dominion. Let me stand out. Daniel dominated. Na riria maiguire ate muthamaki athie thini wa executive, aroiga turenda kwambararia Danieli, na Danieli ni mukiti muikari, magibanga uria mekumunina, niguo mambiririe kuhandithia mihianano ati muthamaki ahoyagwo, na niguo mamuikithirie kwi miruthi. No naikio kwa miruthi mano arutirwo kuo ni Ngai.
na akiambarario agikinya haria Ngai amwirite. You are unstoppable. Praise the name of the Lord. It doesn't matter whether the enemies are working 24/7. Ugashoka umarugamie ngoro othe tondu tiwe ni Ngai waku. Somebody pray that prayer in the name of Jesus, that you will be distinguished. You shall have a distinction. Theni waritwa ria mwathani Ngai wa Danieli, uria warugamirie Danieli, we watumire Danieli ndakahoterwo Babylon, tondu ti Babylon yari na thina na Danieli. We Ngai wa Danieli ena uhoti. My God, I pray, my Father, the situations we are in, I pray Almighty, waturathima Ngai wakwa. Let the abundant supply make us stand out, make us distinct, make us, oh God, distinguished in the mighty name of Jehovah God. Mwathani kuma family, give us the dominion. Hey, my God, raise my family that it will be distinct. My God, every business about your people, biashara cia ndoa yaku baba, reke marugame, reke kuria mekagira biashara mataburu, reke kumenyekane hena muhuri wa biashara no arogamaga akahota the fake, akahota the counterfeit in the mighty name of the Lord. Alio the madiketo, I pray in the name of the Lord, the God of Daniel, who made Daniel rise to power. My God, my Redeemer, these people are rising in their ranking. Their promotions cannot be delayed in the mighty name of the Lord. Gai wakere kanero ihikoshito, gai wakere kanero sitiragwa itirahoto monene wa Israeli siana shito Jehovah itira counto ne mihadarati itira introduce mahoi magoma thenie wale tore Jesu Ngai wakere kanero. My Father, we pray, lift a standard, raise a standard in our lives katika jina la Yesu munene wa Israeli. Tuabaralie Jehovah, tuabaralie awa toria wekeire Danieli dahote irwo ko Babylon. He dominated even to the wild animals. He dominated the lions. Hey, enemies, he dominated them. We shall dominate you, our evil powers. We shall dominate you. You who work against us, you who accuse us, my God, we shall dominate. My Father, we will not be dominated by poverty. Tunakata katika jina la Yesu. Melimo ya cancer, you will not dominate us. Melimo ya diabetes, melimo ya asthma, melimo ya depression, melimo ya metino ya farafara. Ngai wakire kanero. In the mighty name of the Lord, we receive our victory. In the name of the Lord, we receive our possessions, our promotions. In the mighty name of the Lord, we receive the peace of marriage, the peace of family. The joy of the Lord is our portion. We receive abundant supply in our families, in our businesses, in our offices, in our callings. We declare in the mighty name of the Lord, the God of Daniel, you are our God. Make us stand out, make us outstanding in the mighty name of the Lord. We rise in the mighty name of the Lord to the possession of honor in the name of Jesus. In the calling, in the ministry of voice of God, we rise to a distinction. We rise to a distinguished possession in the name of the Lord. Baba wa mbinguni, usikiae maombi, Baba wa mbinguni, tuone katika siku ya 25 on the mountain of prayer, on the mountain of intercession. Arise, our God, the God of Daniel. Tuaparalie Ngai, tuaparalie Jehovah. Ndukareke tuninwo ukombo, ndukareke tuthirire thoine, ndukareke tuhoteke. My God and my Redeemer, my Father and my Jesus, help us, Almighty, in the name of Jesus. Wapendwa, nitukuhoya ihoya riri ria muico tondu nitwititie mabataro maya muno na nituramahoera mabataro maya mwarehire tukamaigagirira moko muthenya tugetikia Ngai. But my question is, hihi kwaga gukinyaniria ikiro no gutume mahoya maku matikahinge? Gwakwa mucii ni ndi mwana na ni ciana na ni ndi muiritu wa wira na nyumba itu ni iri iti na ni iri dispenser na ni iri fridge na
na no kuri microwave na riko na no kuri bafu na ni kuri bedroom. No riria riothe twaima nyumba twacomoka nyumba uguo muiretu wa wira niwe ugaga ciana citu ire komari cikuria ki ire thambio ri kana ni mekuona TV kana matikumiona. No muiretu ucio wa wira tiga kumuriha kuria tumurihaga gutiri undu gitwitanitio nake. Muthenya umwe ciana ciakwa ni ikaneneha, they will know that the fridge belonged to them. They can eat anything from there. Ni makakagia riko makerugira kiria mekwenda, magakoma riria mekwenda na magekira nguo iria marenda. No ciao kinya riu no tondu ni ciana matingineo wiyathi. Uguo mararerwo ni ngombo na magathwo nio kinya riria makagimara. Unfortunately, mwana wina condition ndari hindi akagimara, egutura emoko-ini ma ngombo matuko mothe. Uguo niguo mandiko ma Ngai matutaragiria ati riria riothe turi anini twi ciana gutire hindi Ngai agatunengera irathimo citu. Tugutura twathagirwo, turoragirwo ni andu angi kinya tukagimara. Ndira tuhoi hoya riu tugimare tuneo wiyathi witu, tugimare tuneo tonga witu, tugimare tuneo hinya witu, riu twi managagire indo cie citu. But as long as we do not mature spiritually, mandiko magatwira thiini wa Galatia, give me that scripture nigetha wone uguo niguo kuri kindly. Mandiko magatutariria ati riria riothe mundu atura, I had given you the scripture please. Riria riothe mundu atura engombo kana ature munini aturaga ari moko-ini. Galatians Agalatia 4:1 kindly ndira tumithome, is very powerful. Mandiko maroiga atiriri, ndirenda kuga atiri mundu uria uregairwo the heya, mundu uria uregairwo we akorwo wi mwana wina aciari mena kindu niwe uregairwo. Mundu uria uregairwo angikorwo mwana ri ndari utiganu na ngombo ona gutuika niwe mwene indo icio ciothe cia ithe. Verse 2 ikoiga, verse 2 of the same, mundu riria mwana, mundu riria ngombo indo ciake, mundu riria mwana aturage ngombo ya ngombo indo ciake ndangineo. Verse 2 ikoiga, ihinda riu akoragwo mwana ni hari andu makoragwo makimurora na makiramata maundu make o kinya ihinda riria ithe athanire rigakinya. Thiini wa mabataro maya kuri andu mahoete nyumba, makahoya guthie ruraya, makahoya kuhona, makahoya kuragirwo thu ciao, makahoya level ingi, no utakagimara ndukaneo. So we want to pray that God who is a father ati atugimarie tui nigetha tutwihokerwo tonga, akwihokere ngari, akwihokere mawira, akwihokere maundu na akwihokere andu. Ndugature tu you are spiritually you are spiritual child, we mwana ati kiria urarumbuania nakio gugu no tufara, urarumbuania na tumaundu petty, very petty. Ngai ndangikwihokera kinya indo tondu aikorwo ni urahura mundu wi moko matheri, Ngai angikune mucinga na mucinga ukoragwo wi wa kugitira muoyo waku ni undu wa utonga uria wothe wi naguo. Githe ndugukira thandu hatari undu ukira dijera tondu Ngai witu ni baba, ndangitunengera utonga ucio tondu ni tukwinina naguo. Ithuĩ turenda tuhoe Ngai atume tutugimare. Urore your areas of childhood, childishness, urore your areas of sin, weaknesses, where God mature me. I am praying the same so that I can become the mouth of God to the world.
ati ngai andere aginyia handui no njaragirie mamilioni na makiri ma andu na makaigua the voice of God. I don't want to be this small. If my inheritance is be emanagagwo ni andu angi njetereirwo ngagimara na ndigimaraga kai ndina condition iriku kai huba you know condition itagukorwo uria mundu akoragwo munini kwegumba ndakuraga ndangithii iguru ithuĩ tiguo tuhana. We have the capacity to exploit the way of God. Praise God. Na ndamurora uguo inyuĩ muri kinya me kamera-inĩ ici uguo ri tiguo ungienda we ni ui kuria uthiaga wahingura kanua na waragia maundu manene ti muthenya umwe ni ngeka riu we witware ugimare ukinye muthenya-ini ucio in the name of Jesus. Witware mbere ya Ngai uhoe ihoya tari ya Hana wire Mwathani, I ought to be a mother, I can bring up children, grow me in the name of the Lord. Ngai wa kirikaniro munene wa ita Jehova, indo citu irarorwo ni andu angi Mwathani tugimarie Jehova, tukurie reke tukinye level Ngai wakwa ati waturathima tugutura tukuhoyaga waturathima tutigatira kanitha waturathima tutikanyararaki waturathima tutikenda mehia Ngai wa kirikaniro grow us my God to that level my Jehovah where my God you can entrust us with the running of the economies, with the running of in leadership my God and my Redeemer. Tuahoya Jehovah tutige guikaro thina-ini wa nyumba twehere thina-ini wa ngari twehere thina-ini wa mbeca twehere thina-ini wa wira Ngai wa kirikaniro ugiturekererie mawira maingi tuma manage thiini wa ritwa ria Jesu uturihire mathire Ngai wakwa twike maundu manene in the mighty name of Jehovah. Ngai wa kirikaniro we pray with Galatians chapter 4 and Father we pray we are growing up, we are becoming oh my God to the capacity of God's blessings my Lord released upon our lives thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro kuri andu marathinika muno ni tondu matire magimara nigetha marekererio indo ciao marekererio utonga wao. We pray while on this mountain gutire kirathimo gitu kiracererwo mwaka-ini uyu gutire kirathimo gitu kiramanejwo ni angi mwaka-ini uyu. Release it my God, irathimo ciothe cia voice of God my God, help us my God, grow us that you shall release it to us, you shall deliver it to us to me manage being a voice in the city, being a voice in the country, being a voice in the globe. We pray my God, we pray my God, raise the sons of this ministry in the name of Jehovah where they are my God, my Father, my Lord. Oh, grow them my Father, pray oh Lord, oh lift them in the name of Jesus, in the name of Jesus. Itoka Ngai wa kirikaniro iria ikufadhili munene wa Israeli ministry no Mwathani magimarie nigetha umehokere dollars, umehokere euros, umehokere pounds, umehokere all the currencies in the mighty name of Jehovah. Ngai wa kirikaniro Jehovah, oh my God, ndahoya Ngai wa kirikaniro atongoria a thirikari aria urenda kuraisi Ngai wakwa megatagati-ini gaitu atongoria megwitigira Ngai atongoria kihoto Ngai wa kirikaniro grow them almighty, oh my God, nurture them almighty, model for them in the mighty name of the Lord my God and my Redeemer. Ndahoya that everybody is catching the fire to pray that in my gifting I shall shine in the mighty name of the Lord. Mwathani haria ujigete nigetha hujie kuhujia ngimare thiere voe weke in the name of the Lord. I join the worshippers to pray that they are breaking the cup, they are hitting the ceiling and breaking forth in the mighty name of the Lord. Atokoria kanitha, atokoria forori, atokoria the in the mighty name of the Lord. We are breaking the ceiling, we are breaking the limit, we are getting to where God wants us to operate from. When my God, the leaders are sitting in our midst, we raise them, we pray in the name of the Lord. Apararia tokoria ya aria mego thamakira forori na njira ya gwitigira Ngai aria mego tokoria NGOs metigirete Ngai aria mekwihokerwo the othe in the mighty name of the Lord. Raise them my God, raise those leaders who cannot be compromised, who are of justice in the mighty name of the Lord.
tunakataa kuwa wachanga, that we are under the hands, the masses of the slaves. Tunakataa. Baba tuinue and trust us with our wealth in the name of Jehovah. We are growing up, we are maturing. Galatians chapter 4 verse 1 and 2, we declare we are growing, we declare we are taking over, and our estates will not be managed by our enemies or their administrators. My God and my Redeemer, we shall grow, we shall say that word in our lives, we shall do for God where you expect us to do, in the mighty name of the Lord. Mwathani mwakaini uyu ndugatume andu matwathe, ndugatume twathwo ni thi. Ngai wakwa riu twihokere, riu Mwathani twambararie. Mwathani ni tukwihokeka, Jehova ni tugutungata, Mwathani ni tugwika kihoto, in the mighty name of the Lord. My God, network us divinely, my Lord, explode us, that we may explore the wealth, the abundant supply, in the mighty name of the Lord. Mwathani mabataro maya maikarite kigongona-ini, maria ndungata ciaku moire nginya ria witikio na magitikania na ritana riri ria kirima. Mwathani ndahoya gimaria andu aya othe, matungwo ni irathimo ici, matungwo ni macokio maya, matungwo ni mugambo wa Ngai. Mwathani amekeire muturire-ini wao, aria mariraga maithori mathirite, aria maiguaga ruo rweheretio ni Ngai, aria mathinite nguo iyo yeheretio ya thina. Mwathani wambararie ndungata ici, umahumbe nguo ya gitio, umahe kirathimo kiao hawa, na mabataro maya mothe magatuika mauira noria Ngai wikaga thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova, twikire maine kia mahoya, niwe twehoka na twehokera na twagwitikia ati Jehova ni utuiguite na ni ugutwikira tondu we wi Ngai. Ngai turugame na iguru tuhoe ihoya riria Mwathani arutanire, akira arutwo ake riria riothe murahoya, tukaroraga iguru na tukoiga uu: Ithe witu ri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga kuu iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana, na utuehere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutonokia rutonokagia ũru-ini, ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Leke tu appreciate Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mahoya maria turahoya wapendwa wa thikũ 40, Ngai witu no egwika. Roria muriganitio mwire, Ngai no egwika na no ngakurutira uira, nawe ukandutira. Tutigetie 15 days uguo ikorwo ndwihingite, utaikorwo wi murwaru, ni wega gutonya ihoya-ini nigetha wigwatire kirathimo, tondu kanitha uyu wa Voice of God ithuĩ tutihenanagia na tutirathagira andu Ngai ataritie, na tutigukwira ukiogure kirathimo kia Ngai tondu gitigoragwo. Ithuĩ tuwi Ngai witu, no twage gutengera. Ngai witu angiaga gutuhe mathagu na ihenya riu, no ni twi no tugakinya, tondu ona hindi ya Nuhu ona nguru na chita no ciaingirire thabina. So it doesn't matter the speed. Uguo tutigutengera taria mena kuuja magikaga yundu ku manipulate na kuhenania. Ithuĩ ni tuwi Ngai witu. Praise the name of the Lord. Ona mwathiuruka kure guothe muguthiuruka mwirwo yundu icio no mugacoka na mugakorwo Ngai ucio. Praise the name of the Lord. Riu kaba gukinyita njira iria ya ma, aria mahoyaga ni maheagwo, aria maringarigaga ni mahinguragirwo, aria mamathaga ni monaga. Uguo niguo Ngai witu hana. Ngai ndakimuhingirie. Ngai na murone na ritho ria tha, na muige mukona macokio wa mahoya manyu, na muhe kinyo ugurio wa kuhoera mangi, nigetha Ngai atukinyie kuria tuthiaga. In the name of Jesus Christ, may you receive your prayer. Amen. By faith in the name of Jesus. Uguo geithia your neighbor mwire karibu kanisa. Mwire akuhe high five ni siko mucanjamura ni ukuona smile, na aga gusmile umenye ni kuritu, no Ngai ari ogiti-ini. Our worshipers, may the Lord bless you. Karibu sana woman of God, Pastor Leah, to lead us. Amen. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio,
na niĩ mũtigitikire kunjera guoko go nĩ ũndũ wa mwathani. Mwathani arogocwo. Mwĩna thayũ, mũrĩ arathime, nĩ mũkenete gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe na ithuothe tũtuĩte matua ma gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwarĩria twamũtegera matũ maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda, kũnjiguĩra tha na kũndua ũmwe wa rũru rwake. Na niĩ ngakĩenda mũno gũthingata Mwathani na kũigua mũgambo wake, tondũ ĩno ĩngĩ yothe rĩ nĩ manegene na wa Ngai noguo ũratigia. Amen. Ndũkĩrwo cĩngĩ mũgambo wa Ngai noguo mwega. Na Ngai aragia na kiugo gĩake, ũguo nĩwe ũgakoragwo wĩ mũrutwo mwega wa kiugo kĩa Ngai, ũgathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ndũkagũtare gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndũkaheneke. Mwathani arogocwo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ the Abigails, na koguo mahinda-inĩ maya ũguo nĩ ngwenda kũria all the Abigails, ta rũgamai tondũ mũrĩ athaka na mũrĩ arathime nĩ Kristo. Mũtongoretio nĩ Mtesh, ono gũkorwo gĩtũtongoria all Abigails. Rekei tũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atumia othe rũgamai, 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 rũgamai. Atumia nĩ ndĩramuona mũkengete mũno mwĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na koguo Mtesh karibu sana, itekera kuoya microphone harĩa ũguo. Na no ndĩrona atumia maikarĩte thĩ, kaĩ mũtoya identity yanyu kana njũke ngĩmũririkanagiai. Koguo atumia othe tetekerai gũkinyũkia haha nĩgetha tũke tuhe Mtesh support agĩtũtongoria. Wĩna thayũ na nĩguo wĩ mũthaka Mtesh. Kana mamu wanyu. God bless you. Atumia othe tekerai kũjoin Mtesh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ngĩtongoria service ya ũmũthĩ. Ngaigua kũnyiha mbere ya Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Asante kwa Pastor Swetu nĩũndũ wa gũtũheaga kanya ga kũrũgama mbere ya kĩgongona. Si kawaida lakini nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩna maũndũ merĩ tu ngwenda kwaria, tondũ nĩ ngoragwo ndĩacarire kwaria igũrũ rĩ ciana. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kwaria tondũ wa ciana ici citũ tũrarera, Abigail wenzangu na aciari nĩ ingĩhoya akorwo na mwana ũthiaga cukuru, to nĩ athiaga cukuru rĩ nĩkĩ ũreka nake gĩtĩ-inĩ. Ithe ndũthiĩ mũtwe wa cukuru no kamwĩhokera arimũ. Ona ũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ ndiũmwĩhokere arimũ a Sunday school, to nĩ tũrĩ na irathi cigayanĩtio na mĩaka na mĩaka. Wona watuona nĩ tũgũtwara mwana waku tũmwerekerie kũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na arĩa matakinyĩte gũthiĩ kĩrathi nĩ ingĩhoya wĩ mũciari rora kana kau, na wona gako nĩ gekũrũra gũkũ, wanyona nako ndĩkanyitĩte rĩ ndauma nako nja rĩ nifuate, sababu ni ndiramenya nĩ kau. Mwathani arogocwo. Na he kangĩ ũngĩoya gatiga gĩkũrĩragĩra, koguo nditinda ngĩethara na mũciari. Mwathani arogocwo. Na kana kau rĩ akorwo nĩ karabatara kũrĩa rĩ tafadhali reke tũtige kũmahera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ na niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũgũra icio snacks. Nĩ ndambĩrĩria gũkahera thĩinĩ wa nyũmba, na hena kangĩ mũciari ndarĩ na kĩu ũrahe kana gaku, uma na hau nja kahere na hau. Mwathani arogocwo. Nako kau karathiĩ Sunday school tiga gũkahe gathiga gathĩnie tũrĩa tũngĩ, nĩ tondũ kwa nĩ maraheo cai na makaheo snacks. Rekei tũrĩranĩre. Mwathani arogocwo. Thimũ nacio rĩ nĩ ciake tũrahe ciana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ matige kũrekerio gũthaka, tondũ rĩu niĩ ndĩramwĩra ũrĩa nyonete. Koguo akorwo tondũ ndĩraigua ndũrenda gũthumbũrwo arĩ ũkũhe mwana ũcio thimũ ambĩrĩrie gũthaka nayo. Koguo kĩrĩa areka rĩ ana disturb wewe, hutaweza kuomba sababu zile katuni zinapiga kelele. Koguo rekei tũtuĩke, rekei tuonie ciana citũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, rekei tũmarere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩraria ũguo ndĩ mũciari. Mwathani arogocwo. Rekei tũhũthanĩrie tũgĩtungata. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amwĩke wega. Amen. Namkaribisha Rio na wimbo. Mrs. Simon. Bwana sifiwe. Robert tuwekee wimbo. Mufiriringe uguo. But we thank God. Mwathani agocwo. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Ngai ameni njega. Nĩ tondũ wa gũthura gũcoka kanitha-inĩ mwaka mwerũ
na muratua mugucoka kwa Voice of God nigetha tuthie na mbere kwa mukira irathimo tugitungataga Ngai. Riu Ngai ucio mwendete ni ekumurathima na ni ekumutongoria mwaka mugima. Noguo twambiriria mweri-ini wa mbere, umuthi ni Sunday ya mwisho ya January. Uguo twambia twi kanitha-ini, mwathani egutuiga kinya December. Tukarora thutha witanagio na irathimo, no Ngai no akuigite. Praise God. Uguo Ngai amurathime, ndirahoya thirito itu yongerereke. Ihoya riakwa ni ati atumia matigutira kanitha. Na atumia tondu ni mari ngoro iho ya gucera muno. Riu mwathani akimuhotithie mugiikarange. Praise the name of the Lord. Riu mutikarumirire iundu nyingi tondu maundu ni maingi mena guku nja na mwamathikiriria ni mekumuhiuria muno. Praise God. Na tondu guku ndimwiraga muhinge maitho mukihinguria mugakora kiundu giekika. Riu muikare guku maitho makome mahingu, muhingure maitho tondu Ngai ndari thina gukuhingirio hingurite maitho. Praise God. Uguo iundu iria ningi tuguragirio maundu maingi tuoka kanitha-ini ni kuiganu. Waruta kwa Ngai, watungatira Ngai, wetagirira Ngai na njira iyo. Praise God. Nduka manipulate ni maundu maingi maria marathi na mbere na guku. Atumia ni manipulatetwo kana tiguo? Bwana sifiwe. Manipulation ni ti nyingi. Ni ugakora ati taru gwaku ugakoraga tu sticker turia turaheanaga guku. Riu tiga tu twa Voice of God twina theme. Tungiuhetwo utwikirite muto-ini na athi ti nigetha muthuri akomeria mutwe hau gwaku ndekuma mwaka uyu. Gutiri hinya wina sticker iyo, no mbeca kuriyo. Kungi ukerwo aga ugokagira thaa thita ugathiururuka nyumba yaku wi uria Adamu ombeirwo muhiki, ugathiururuka ati ni command territory maita ta 10. Riu iundu icio ni cia Saitani na ni cia maheni. We wahamba uriri koma ukire rucini uroke wi Ngai uria ureta ni aiguite. Praise God. Uguo mutikae kuheo maundu na ni njoi atumia nio makua murigo munene muno wa family. Ringi ni kurituhaga ndwari kaneneha ugeririe ndagitari wageria pastor wanyu riu utigetie guthie ku wacamania waigua he mundu urokira street ici cia Kangemi kana uroka hetukire regeni ni aikurukira gitaru ukarara ukimucaria ukeke kiundu gutiri undu we gwika mahoya maria mahoe ihinda ria Ngai ria kinya no magekika. Praise God. Na riu gwati uri unyitaga ari ithe witu ni riri tariu githutire thiko 40 cia mahoya ithutiretikia Ngai ni egwika kuri andu maretia school fees ukera mwathani mwaka uyu ndigatangike na nwe ibataro ru no ukurori haha ni tuigirire moko ni tuhoete riu mwana ingatwo April makihingura skuru mere mwana aingatirwo hau uguo kana mbeca itironeka arafu nake Ngai abangite April 7 niguo agatuma na school fees. Nawe urona pio April no marahingura gutire bia uguo ri uthie kwa muganga ndoiga Ngai akorwa abangite agagwikira uguo ri mweri 7 April nawe uthi kwa muganga mweri 3 muganga aguthigithe muganga agwikithie yundu agwitie kiria giothe wina kiorehe na maundu maingi arafu gukie mweri 7 school fees yuke no warehe no warehe kiu nigio kiuria kiria ndiroria no warehe kuringana nawe no warehe no kuringana na maya Ngai no warehe tondu ni twahoete na Ngai agibanga mweri 7 nio haria hinya waku ukinyite kirathimo giaku gigoka mweri 7 nawe ni wahanga mweri 3 muganga akwira ni ndatangatha ati ungikaingatirwo mwana ringi no ngorirwo nie ndire ndagitari itura riri ehita kinya na zuzu wao ehita kinya na indo ciake ona ehita na njuire yaku kunyitirwo atumia ni mari njuire ehita kinya nayo arafu mweri 7 in office no weka uguo kwa muganga ni ukoima hirisi ni ukanina andu angi moka gukwira mathina maori monagia ku no wekire ria ya school fees rekei tweterere Ngai. Praise God. Tondu Ngai ndatiraga ati tondu ari kwa muganga
akorwo roigite uhonio waku ni mweri 7 ona murare kwa muganga mweri 7 yaruga no ageka we niwe ukora tondu we niwe utetereire we niwe utara confirm ihoya riu wehoka andu athi uguo mwathani amuteithie maundu ni maingi ndungihoria radio kana TV kana social media nitukwirwo maingi no ti mothe maitu nitutigane namo tutue itua ria kunywa mai magithimaini kiria Ngai atuhete gwitikia Ngai tweterere Ngai. Praise God. Na ikuru pastor wanyu ndarakigira mitiri nigetha ati muikarangeri we uragira miti uikarange ku uithiurukage ku riu reke itwihoke Ngai. Praise God. Uguo anabii na to aganga ucio ndiraga gweta aganga tondu ndagweta bica ya muganga no twicirie ni aria maikarite na gugithaka-ini kana gicagi-ini anabii amathara maihurite ku maihurite guku. Jesu niwe watigirio iga ati matuko ma kurigiriria ni magoka na makeraga kirima kiehere gigeka atia makoiga I command this pulpit ati ndatua kuhunjia yuke rugame haha kinya ndirikia itanjira ikaka pulpit gaka ingigeta haha gokeri na njarie haha haime kaundu kangi karugame iguru ndugame na pulpit haha ri no tanginjitikia no tangindambura ona ingi murato kuma uko thinasara na 45 no muinuke mundu urarugamia pulpit ri ni to maundu twaku itangikuoya uguo kana uthie kuma ngucokia uguo. Jesu niwe woigire kirima gigathagwo ni andu acio no akiuga mungikaigua ndeithwiro kana irathiro uria wi nyumba iguru ndakanatinde agiikuruka na uria wi nyumba thini ndakanatinde akiuma tondu gutire ritho ritakanyona ngicoka. Praise the name of the Lord. Oigaga mutikana kuo ni ciama icio mutikana kuo ni magegania mau nie Jesu wanyu ihinda riakwa riakinya kumukira no ngoka. Praise the name of the Lord. Uguo tigai kugira ciama Mombatha Githumo Eldoret tigai gutindo hangite tulia mami. Praise God. Tulia biashara yona yathira reke thire murango mwa wahingika Ngai ahinguraga ucio ungi. Praise God. Ona ithu twari primary tukiuma tugithi hai. Praise God. Uguo ni ukumeyo Ngai ahingure eno enge. Be encouraged. Utige gutukania family muno andu matukanirie family kinya nyumba urarigwo mwitikitie u urakora kiwitikio giki ati njirirwo njikio ati njirirwo ngambaga gucuna kina itana koma ni muri mwerwo maundu mau ni ndiraigua igire na hau thutha riu yundu icio mutigacirore. It's because we love you with the Pastor Leah through the love of Christ na tutingienda inyuothe munyuirire githima giki tugacoka tucamanie nawe urite reke Ngai etu amuonie njira na amurathime na mwatonga bado mutungatire Ngai. Praise God. Muri atongu pio mugacuka makari mega mukoima micii miega ugai amen mugakorwo mwitanitio na mawira mega no mwakinya kanitha ni inyu ashas ni inyu murathambia gatua kuhoya niwe uturirie maru tondu maundu mau matinge gutunya kirathimo giaku no matumire angi mende Ngai ni kuona mundu murathime o etikitie Ngai ucio. Amen. Tutigeturie maru witangathire kirathimo kiu wire Mwathani Jehova ndukareke hiurio ni anabii amathara ndukareke Mwathani thina wakane muno undwariririe kwaga gwitikia wihoere hoera family yaku ati ndukumihoithia mihianano ira Mwathani Jehova ni ngugwitikia biashara ine ndikurora mwena kana mwena nie ni ngugwitikia ati no ukundathima ruo rwa mwiri. My God, I pray with these ladies thiini wa ritwa ria Jesu ati Mwathani ni ukurugama na kiugo giaku miturire-ini yao uria murwaru ne haha arohona uria uraigua ruo ne haha ruo ruronyuo ni kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani umuhe ugima wa mwiri tondu we niwe utuhonagia aria matari na mbeca Jehova igwa ihoya riao riu kigongona-ini nigetha umahe uteithio wao ritwa-ini ria Jesu. Aria matari mawira aria Mwathani matari na maundu mehokete Ngai wakwa niwe mwihoko wao itikira kumarathima na kumarathimira ritwa-ini ria Jesu. Aria matengeretio ni thu ciao Mwathani cihurunjire njira mugwanja ucoke ucidisam thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani atumia aya Mwathani tutire na mathiko mao gutire no mwe wao turekirira hema cia mahombolezi aya maratura kinya maria kurupio thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ciana ciao ni iragimara nigetha cikamoimaga thome cie ndathime makamera ni Ngai uria twamu
twamuhoyagira mwiciana thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani gutiri kihiko gia atumia aya kiragwa thiini wa ritwa ria Jesu. Aya ni arathime Mwathani, ni uramahumbariri nguo ya giconoko na ya thina, ni uramaura nigetha metanagio na nene ni kurathimwo ni Ngai. Mwathani, aya marithie kuria kwenyeki nduru na mai mena huruko, we Ngai wa irima-ini, ni we Ngai wa kuria kwaraganu. Mwathani, ambararia ndungata ici Jehova, matue ndungata wa na ndukareke maconoke. Ngai witu tungati uria mararuta kanitha-ini reke marute muno, tondu uria uhandaga ni agethaga. Na aya Mwathani matikana nyururio manyururukike ni arathime aya maritwa maria twetagwo na kuu, ndukareka tutuike mo ritwa-ini ria Jesu. Na aya Mwathani ndarega ati no macoke na thutha, ati no macoke njohi-ini, no macoke thĩ-ini, na no macoke maundu-ini ma mihianano. Aya ni arathime Ngai, anabia mathara mekuhiuria ngi no ti aya thiini wa ritwa ria Jesu. Aya Mwathani mena kirathimo kiria gikurumirirwo ni andu aingi muno, nao makamera ni Ngai undathimite. Rathima ndungata ici, rathima atumia aya Ngai. Mwathani umatirire githithi mwaka mweru, metanio na utonga, metanio na thayu, metanio na mawira na biashara njega, metanio na uhonokio, mature metanagio na kihoto, tondu aya ni arathime. Kiriithia atumia aya kuria kwega, umambararie Ngai na ndukareke mariganire. Ndahoera aya Baba ati Jehova aria angi meguka gutu join, no ti aya Mwathani marahurunjikwo, tondu aya Mwathani ni airigire na ni atongorie ni Ngai. Rathima ari ithe witu ringi na kirathimo giaku Ngai kirume miturire-ini yao. Twahoya twinyihitie, twahoya twitikitie, we Ngai wa irathimo we hamwe na atumia aya marathime riu mari ari ithe witu uthamaki-ini wa Ngai thiini wa Kristo Jesu. Twahoya na twamukira kirathimo. Amen, amen. Mwathani aroho murathima na mwikire acoke amuhingirie uria meririria manyu mahana. Shalom. Thank you so much, ladies. I to appreciate Mutesh on a new doago to instruct. She's one of the usher. Na niwe gani todo wa all those observation ni gwenda gwitikia ati ni tugwathika, tondu wathika ni kwega gukira kuruta magongona. Mwathani arogocwo tutigicoke riu thiini wa nyumba-ini ya gerekei tucokererie. Kuguo ndamugeithia Mwathani akumia uri mutigitikire kunjira ameni. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Riu ni nguhoya thiini wa ritwa ria Mwathani twitikire kuharirika nigetha tuigue mugambo wa Ngai na ndungata cia Ngai. Mwathani ni atwariirie that this is our season of abundant supply. Nduria gutuma undu wikike thiini wa muturire-ini waku na family-ini yaku, kana uria uretikia mane gwitikia giki kiugo kia Ngai. Mwathani akumio, no muhaka witikie kiugo kia Ngai, tondu wetikia kiugo kia Ngai naguo niguo ngurutanaga umuthi inoro, ucoke ugiathikire no ucoke weterere ihinda ria Ngai. Mwathani no agoka. Mwathani arogocwo. Uguo ndungata ya Ngai agiturehera kiugo ni gwenda kuhoya ugetikagira guthikagiriria uria Mwathani aroiga. Na murutwo mwega ndatigaga kurutwo, ndatigaga kurutika, ni ikaraga akirutagwo na akirutikaga na akiandikaga. Mwathani akumio nigetha agaikara akiririkanagia. Na maandiko mangi magagitwira atiriri thiini wa Aroma 15 muhari wa 14 ati maundu maya mandikirwo matwikagire hinya na matutarage, na nikio kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Riu twika mwana mwega, twika murutwo wa kiugo kia Ngai. Erocio kiugo kia Ngai ri ndumure kiugo kia Ngai kiende kiende fio itiguo enda kiugo kia Ngai, to nikio kireragia thiini wa muturire-ini waku. Ugo mahinda maya ni gwenda ithuothe turugame na nigetha to welcome ndungata ya Ngai. Rekei tumu appreciate ayo kagutwariria uria Mwathani amuhaririirie thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe. Mwathani we mwega na we mwihokeku, naguo tugi waku ni wa tene na tene, na ni wega ni tondu wa mahinda maya Mwathani wahaririria awa nigetha tuigue kiugo giaku. Ndambararia ndungata yaku Mwathani na kuri we, na ndahoya thiini wa ritwa riaku ati Ngai witu ni ukumuhuthira agitwariria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ndahoya ati ngoro citu Mwathani ni ikuhingukira kiugo giaku Ngai, nigetha kigie na handu thiini witu thiini wa ritwa riaku Mwathani. Ndahoya Mwathani tukuigue tu na twathikire mugambo waku thiini wa ritwa riaku awa
Roho Mutheru wa Ngai etekera kwĩiguithĩria andũ aku kugerera kiugo gĩaku Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Hũthĩra ndungata yaku hawa na ũtwarĩrie Mũthamaki nĩtũthikĩrĩirie mũgambo waku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na tweterera kuma kũrĩ we. Karibu mchungaji na Ngai witũ akũhũthĩre. Amen, amen. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea. Amen, amen. Omothe tumana Pastor Lea thĩinĩ wa TV ya Inoro na nĩ arehire kiugo kĩa Ngai. Nĩ igana mahotire kũmũthikĩrĩria rũcinĩ. Amen, amen. Nĩ aririe kiugo kĩa Ngai na njĩra njega tondũ niĩ nyuma ibada-inĩ gũkũ ũguo ndinathikĩrĩria no mũhe report. Rora ũrĩa mũriganĩtio mũhe report ĩyo ũmwĩre ũrĩa Pastor Lea ahunjirie. Aranĩria ũrĩa hiyo ohotire kũmwĩrorera by the grace of God. Amen, amen. So may the Lord receive all the glory. Nĩ ũndũ wa gũtũhe atĩ January Mwathani nĩ atũma twarĩrie thĩ, twarĩrie bũrũri kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ikorwo Ngai no eke tũmaũndũ tũu tũnini. Maũndũ maingĩ manene nĩ aratũmenyithia nĩ egwĩka. Praise God. Kwa hivyo hizi zote ni dalili za vile Mungu atafanya, na mũndũ wothe ũrona maũndũ maya nĩ athiaga akiugaga angĩkorwo nĩ wĩkĩire ng'ania, angĩkorwo nĩ ũtemeire ng'ania njĩra, onawe nĩwe Ngai wakwa. Praise God. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye anafungua hizo njia tukahota kuhujia nationally na internationally, Ngai ũcio nĩ egũtũma twĩtanio na irathimo nene na maũndũ manene ithuothe. Ngiuga twĩtanio nĩ tondũ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe ithuothe, nĩ tũgwĩtanio na maũndũ manene na nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩa Ngai. Na no wega kuoyaga namba cio ũrĩa mũriganĩtie tondũ Mwathani arĩkia gũtũrathima nĩ tũrĩcarania. Praise God. Mũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũcaria ũthiĩte ũgacamania nake gĩcicio-inĩ ũkoiga ya ũyũ atuĩkire ũguo ona namba yake ngĩrĩ ũkamĩcaria. Rĩu ũgakora nĩ wagĩa na network very rich. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya Mwathani atũrathimĩte mũno tondũ ta itũra ritũ rĩrĩ rĩa Kino ward nĩ tũrĩ na mahoya manene mũno tũharĩrĩirie. Tũgũkorwo kũrĩa Kino primary thutha wa ibada kwambĩrĩria thaa 8 nĩguo tũgũkorwo na mũcemanio mũnene mũno harĩa Kino primary. Ũguo nĩ ngũmwĩhoya tũrathiĩ kũhoera bũrũri. Niĩ ngũkorwo ngĩhoera bũrũri na county party ĩrĩa ngũkorwo ngĩplay, no tũgũkorwo tũgĩcommit itũra rĩrĩ ritũ moko-inĩ ma Mwathani, tũkĩhoera kanitha wa Mwathani na tũgĩtia hinya wa kũdominate nĩgetha shaitani aconoke na arĩa anyitĩte marekererio. Praise God. Ũguo nĩ ngũmũria tũngĩhota Mwathani atũteithia korwo nduma na commitment nyingĩ mũno tũngĩcamania kũu kĩharo-inĩ kĩu, na onani no ngũigua wega tondũ nĩ niĩ chairman wa atungatĩri this region. Ũguo tũgĩkorwo twĩ kũu ngĩona mũcemanio ũrĩa ũkĩtwo nĩ ngũkorwo ngĩra Mwathani glory be to you. Praise God. Rĩu ningĩ harĩa tũrĩ introduce atungatĩri na makanitha mao ngĩka introduction iyo tondũ no niĩ ngũkorwo ngĩ-introduce atungatĩri na makanitha mao ngĩkĩgweta na niĩ ndungataga. Rĩu batiĩ kũrĩa andũ-inĩ ngaigua andũ makiuga VOG. Praise God. Na wanderera mũno na ndahota gũtua prayer item. Rĩu ngũteithie kwambatia mahoya kĩrĩma-inĩ. Rĩu no wega ũikare handũ ngũkuona. And we will be there. We will be having a whole football pitch to pray. We have done very wonderful accommodation there. Nĩ twambĩte hema nyingĩ mũno na tũkahanda maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũretĩkia Ngai. In fact, you know, mũndũ no ekũnyua cuba ya maĩ wakinya kĩharo kĩu. So all of us, we have done preparations. I am asking us to be there to pray. Na no harĩ timu ĩmwe itũ tũmarĩ kũrĩa Rĩmuru. Nĩ mũkũririkana he mwarĩ wa ithe witũ atigirwo nĩ mũthuri wake na marĩ na maombolezi marathi na mbere. Ũguo nĩ tũrĩ na a team that will be going there. Ũgĩkorwo nĩ ũkwenda ona join team ĩyo gũthiĩ kũmũ encourage. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũmũtarĩria ũrĩa tũgũthiĩ na wacio angĩ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa venue ya mahoya. Today is Kino annual prayer day. Mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ aigana maranjĩrĩra nĩ tũgũtwarana. It's a walking distance. Okay, nĩ aigana maranjĩrĩra nĩ megwĩciria tũtanarĩkia ibada mone itua rĩrĩa megũtua. Ndũkĩoere guoko kinya ha ũni encourage. Okay, rĩu ndagĩkũhoera Ngai agũteithie.
ungehota gukinya kou, but we continue. Tuli thiini wa 40 days of prayer and fasting wapendwa. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa thiko ya 25. Na Ngai no atwikirite hinya mungindora ndihinjite undu ngugwa ona Pastor Lea akorwo kuhinja riu ni ta kwa Pastor Lea ni ingikiuga tuikarage uguo. So ndukae kwigwatia ati ni no ukue kana ni ukugwa, tondu fasting area tureka ni fasting area ingiku sustain thiko ta icio, tondu ni turaria mboga na tukaria matunda. Mboga ni kurugamirira vegetables, uguo ni vegetables turahuthira, na tukaria matunda na tugakinywa beverages, chai na mai. Na uguo ungienda gutu join aikorwo wi mugeni guku muthi, no to join tutigetie thiko 15 ino yathira tugutigia 14 tuthiete uguo tukahingura mweri 10 mweri wa 2 by the grace of God. Na every morning we are live on Facebook and YouTube 6 a.m. kinya 7 a.m. uguo gikorwo wi wira-ini kana wi gwaku no wikire na ugatufuata tugiku encourage kuhoya. Na ikorwo wi hakuhi kanitha Pastor Lea na timu ya intercessory ni makoragwo guku kuma 6 a.m. to 7 a.m. magitongoria ria mwathani ararehe thiini wa mahoya. So we are live on air and also we are live on the ground. Uguo ungienda uka kanitha-ini kana uke thiini wa mitandao, na rimwe nyonaga andu atandatu andu mugwanja, na ndamurora ngarigwo ndagoria Pastor Lea aikorwo ndina andu ta 200 ri kanitha-ini ri 293 meko tondu ndirona mugwanja haha. Riu agakinjira nakuo guku no mugwanja. Riu ngakiuria Jehova andu aya angi hakuhi 280 something meko. Uguo ri ndukage kinya thimu-ini 20 bob is enough to bring you on air and pray. Tondu 1 GB ni ya 1 hour na ni shilingi 20. So you are able to be live with me on through your phone. Ndugiukage nigetha ukarathimo ni Ngai. Na thiini wa mishamanio ito ya weekly ni tura intensify uhoro wa mahoya, Bible study sessions, na thiini wa fellowship cito cia micii turaruta uhoro wa mahoya na tukahoya. Ndugiuke uthiaga ku wijiungaga na nduri roho-ini wao guku kwa Voice of God. The spirit ire mwathani atu establishite kuri o mwaka uyu is for abundant supply. Kuri kigongona kingi Ngai establishite kia repentance mwena ucio. Riu ungithi uge ati this minister is so powerful, let me connect with him, you will be confused in the spirit. Tondu we ora flow na abundant supply, we connect na kigongona gia kuhera mehia. Riu no ukorwo mwathani arariria itura riu, akariria kanitha ucio, akariria andu acio uhoro wa kwirira mehia. No kuri ithue areguuria na abundant supply. Riu watukana ri urikrimaga maundu matari maku, no rikoraga Ngai ndarehokeka tondu uraria guku karia guku. Riu kinya wario ni nda nduramenya ni kwarwarire. Rororia muriganitio mwire nyua mai githima-ini kianyu we. Tiga kundehagira revelation iciumite kungi. Nie ndi wa githima giki ni ta mwana waku agituika ati ari urura agoka muonaga ndehanda thaa thita utuku. Mwana ucio no umurie ni atia ona wona atunguho ngamenyaga na ithirio cia guku ciekete atia, na ni ari tiora mwari wa nyina na muru wa nyina kuu kungi, na ukona ni gukugia thina. So I'm asking us in the spirit tuweze kufuatilia vile Bwana anatunenea, kwa sababu tunapelekwa na tunaongozwa na neno na roho wa Bwana. Praise the name of the Lord. So we are purely on the word and the spirit of God. Na mwathani ni atwaririe muthenya wa Sunday agitwira ati ni aratuhe abundant supply. No ndi na kiuria kimwe na nigwenda unjuririe uria muriganitie. In the next 26 minutes I should be done. Na kiuria kiria ndiroria atiriri, ni muhoete ni murona Ngai te kuhingia mwathikiriria iguru riroiga atia rina rikiki kana ni muraigua kwina raini? Ni murona Ngai te gwika uri oigite no eke? Ni muretikia no eke? Ni aigana mahoete thu ciao ihotwo? Mutirahotithia thu Ngai. Okay, ni aigana mahoete Ngai amahe manyumba mwaka uyu?
Nĩaigana mahoete Ngai amahe makari mwaka ũyũ. Nĩaigana mahoete Ngai amahe thayũ mwaka ũyũ. Nĩaigana mahoete wĩra mwaka ũyũ. Nĩaigana mahoete mafia, mapesa. Nĩaigana marenda gũthiĩ majuu. Nĩaigana marenda ciana. Rĩu kĩũria kĩ haha, Ngai angĩka thaa ici weka atĩa? Ngai angĩka ũguo ũhoete, ũguo wandĩkĩte haha mabataro maya tũrahoerwo mũthenya. Ngai angĩka, are you ready for the answers? Ngai angĩgwĩkĩra weka atĩa? Ũngĩtangagĩrĩrwo thaa ici, thũ icio ũkoretwo ũkĩgweta mahoya-inĩ ciothe nĩ cioywo nĩ Mwathani, ũngĩka atĩa? Rora ũrĩa mũriganĩtie. Ngai angĩũraga thũ ciaku ciothe weka atĩa? Thaa ici ũigue no ũrĩre, ũngĩka atĩa? No ũke ũnjĩre pastor ndĩra tũcokie ngatho tondũ thũ nĩ ciahurũka. What would you do? Ngari ĩyo ũrenda Ngai angĩkũne, ũngĩka atĩa? Ima yao ũngĩneo kĩmũciĩ, 4 bedroom mansionette, starred alone, ũngĩka atĩa? Na ũkinyũkio ũgĩũka kanitha wa mabati. Praise God. Ũngĩka atĩa? Visa cingiuma ũmũthĩ. That's a question. Are you ready? Na tũraria ũhoro wa readiness for abundant supply. Are you ready for the theme? Are you ready for God to do the theme, his word? Rĩu nĩguo Mwathani aratũharĩrĩria gũtayarishwo. Ngai akũrathima rĩ, Ngai acokia mahoya rĩ, no ũgũturia gwaku. No ũkũhota kugaga pastor hau nĩ wangania na nĩ ndakanĩka. No ũgũikara wĩ mũhoreri na mwendi thayũ. This is the question. Ngai angĩka ũguo ũrenda. Anake ta aya matuoyagĩra gũ kamera, nĩ njũĩ nĩ marahoya ahiki nĩgetha macagũre mũhiki. Ũngĩheo nĩ Ngai weka atĩa? Rora mũndũ ũrĩa mũriganĩtie akorwo nĩ mũirĩtu kana mwanake ũmũrie Ngai angĩkũhe mũhiki kana we ũtuĩke mũhiki wene. Ngai angĩka gĩko kĩu weka atĩa? Harusi tangazwe na sasa Mungu amefanya. What will you do? Are you ready for the long term stay together? What are you doing now? Are you ready for the blessings? That's a question ĩrĩa tũroria. Tondũ niĩ very soon, praise the name of the Lord, nĩ njũĩ kanitha ũyũ nĩ ũrĩgĩa na crisis ya parking. Ugai amen. Ngai atũhete mĩtoka tũgakoragwo kinya bara nĩ tũrarĩria thigari cia traffic magatwĩtĩkagĩria gũpaki barabara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Parking ye jihoru na ti parking ya ngari twendi tondũ tũtirĩ twendi haha. Praise the name of the Lord. Nĩ tũrĩgĩa crisis ya kũhingũra manyũmba. Diary yakwa ĩgathomaga atĩ wiki nĩ ndĩrahingũra nyũmba 18 cia mawĩra, cia gũkomborithia, ciaku cianyu cia gũikara. Atĩ ni ũgakoraga diary yakwa ĩrathoma no wĩkĩrirwo handũ June. How will you handle the abundance of God? Tondũ maũndũ macio ndĩragweta more than a possibility. Praise God. By faith Ngai nĩ egwĩka. Are you ready? In the version you are in, Ngai angĩka ũndũ ma wĩ mũrakari ũguo wĩ mũrakari, Ngai acoke ma akũhe indo, ũngĩtwĩka atĩa ma tũkũrakarĩtie? Na kũrĩ andũ moigaga niĩ mandarakara pastor, njiguaga ta ingĩnyita mũndũ ndĩmũtambure ũguo. Ũngĩheo indo na mbia cia kũiga marũya ndũngĩgĩtũtarũra gũkũ ithuothe gũtirĩ ũngĩte gũkorwo mũtarũku. Are you working on yourself to be in the version that can host the abundance of God? That is the subject. Readiness for abundant supply. Praise the name of the Lord. Na Ngai agĩtwarĩria last week agĩtwĩra ũndũ wa mbere tondũ tũrarora maũndũ merĩ tu thĩinĩ wa readiness ya irathimo ici cia Ngai. Agĩtwĩra ũndũ wa mbere atĩ God supplies with more than enough.
ati Ngai aheanaga makiria ma uria ureterera. Ngai ndari aheana kiria wetereire gigiki. Ona twatua guthii na mbere na maandiko ni ukuona Ngai okaga format-ini ya abundance. Kinyona riria Elisha akorire mutumia wa ndigwa muthuri wake wakuite agamatigera thire na mendaga gutahwo ciana tondu matiari na kindu kingi. Amwirire niki wina kio hinga murango hoya itura njagi maguta ni mekuihura makiihura makiambia goiteka moragie kwina ingi. Ngai aheanaga abundance. Praise God. Ona Jesu riria athire Kana ya Galili ndibei yathira erwa athondeke ngi uria MC oigire iria njega gukira ciothe mukuigite niki todo Ngai athondeka. It is in the abundance format. Are you ready for it? Praise the name of the Lord. Kinya twiragwo Ngai tukiruta gicunje gia 10 ati Ngai ekuigura ndija cia iguru twage gwa kuiga. God comes in an abundant form. So abundance is who God is. Theni wa kurathimana na gwika maundu maria ekaga. Are you ready? God will supply more than enough. Tukiona muthuri wetagwo Ayubu, Ngai amuheire maita matatu motonga. Akimuhe cia mbere igioka ikenino ni shaitani, akimuhe cia keri agicoka akimuhurithiria maita igiri at the last end. Ngai aheanaga. Akihe Solomon niwe wa keri tuonire ati arathimire Solomon kinya akira Solomon gukurathima gukira athamaki aria manoka na gukurathima gukira aria magoka. Akimutua the standard of wealth. Praise the name of the Lord. Ngai witu ena more than enough. Are you ready for it? We are dealing with God who has more than enough. Muthenya naguo wa umuthi ri mwathani arada gutwira atiriri ati we nona we roria muriganitio muri nona we Ngai ni egukwambararia kinyariri-ini na gitio-ini utari wona. Praise the name of the Lord. God raises to the highest of the places of honor and glory. God raises to the highest of the honor and glory. Ngai ni abaranagia gukira ikero ciothe cia gitio na riri. Ngai ni abaranagia na tareke inde mwire nie ne hujagia kigo kia Ngai na nikio tugutara hujagia na Pastor Lea. Na Pastor Lea riu ona cukuru na Ngai amuteithia ni kurikia degree yake mwaka uyu. Na kiria kiratuma athome na giginyane nigetha tukinyie kigo kia Ngai gitari na gutukanio na gucambicurwo na kuigitonyio maheni na yundu ingi. Na nie ne njui uguo niguo hujagia na niguo Pastor Lea hujagia. No nie ne njui haha ndi tiho batie gukorwo na ni njui thina wakwa niki na onawe ni ui we ni ui thina waku na korwo ndui ni ngukwira umuthi ati ti biashara utoi kuhura ona ti githomo utari na kiigano ona ti andu akuigana utoaine nao ni kindu kimwe utari nakio kwambarario iguru ria ikiro ciothe ni Ngai. Ngai anginjoya umuthi agunure haria ngunikitwo ati njuio o itura riri kanitha-ini uyu Ngai anginjoya tu agunure ndaroraga diary yakwa uguo ngarigwo batie guthie ku mamilioni mandu maikarite thi metereire o kiugo giki uguo kiria twagite no kwambarario na Ngai ni ambararanagia. Roria muriganitio mwire ti njuiri utatumaga wega agikorwo kinya kwenja ni gutumaga mundu akomento na atamburwo ni kwenjwo ni tondu ni mutumia wa president mwenje. It is not an issue of the design or the hair, it's an issue of position. It is where you stand that determines who you are, where you go, who you influence and who you touch. It is the position. Ukoraga mundu ati angigera guku na nguo iyo gutire mundu ngimutambura no tondu ni aratuikire mutumia wa ng'ania kinya andu nguo iyo magathie kumicaria na tigoro weri no ni tondu no wikirite level-ini iriku. Praise the name of the Lord. Kuri andu guku mahuraga biashara no ni undu wa nakuri eri the position it is located ndwendagiria andu atatu kanana customer iria ikuonaga no igire ithatu kurabatara tu Ngai agukunure
akwambararie tu oguo o supply kinya nduka iria ingĩ ciothe ũcitue branches ciaku tondũ we nĩwe ũgũkorwo wĩ mwene biashara. Praise the name of the Lord. Ngai tu akwambararie, no nĩguo Ngai aratwĩra he is abundant in raising and lifting people to positions of glory and honor. Praise God. Ngai nĩ ambararanagia. No ũndũ wa mbere ũrĩa tũkuona tũraria ũhoro wa God raises to the highest of the places of honor and glory. Ũndũ wa mbere, background, tribe na age gũtirĩ hĩndĩ cibatiĩ gũkũrũgamia Ngai akwambararia. Praise God. We wao, we wa rwario rũrĩkũ na we na mĩaka igana, Ngai akwambararia citikoragwo no hoti rĩngĩ. Praise God. Kũrĩ andũ gũkũ matarĩ wĩra tondũ wĩ Mũgĩkũyũ, ndũngĩandĩkwo tondũ ndũrĩ wa kabira ĩyo ĩngĩ. Kũrĩ andũ me gũkũ ndũngĩandĩkwo tondũ ndumĩte background ya ng'ania, ndũĩyo wĩ wao. Kũrĩ andũ me gũkũ ndũngĩandĩkwo tondũ mĩaka yaku ndĩkinyĩte. These are all limitations that in the normal life they dictate who you become. But when God raises you, background is silenced, age is silenced, tribe is stopped. Praise God. Tondũ kĩrĩa ũkuĩte ti gĩa kũrĩa umĩte, kĩrĩa ũkuĩte ti gĩa kabira yaku, kĩrĩa ũkuĩte ti kĩa mĩaka yaku, nĩ Ngai wathura gũkwambararia. Praise the name of the Lord. Maũndũ maya manatũma mũndũ atuĩke disqualified. No wona wacamania na Ngai ũrĩa woyanaga, maũndũ mau no megũthira. Tũtigecamanie na mwarĩ ithe itũ wĩtagwo Esther. Esther ndarĩ na background, ndarĩ na tribe, ndarĩ na age. Kũrĩa arĩ nĩ gũtahwo atahĩtwo. No rĩrĩa Ngai okire kwambararia Esther, background yake ndĩarorirwo, mũhĩrĩga wake ndwarorirwo, ona mĩaka yake ndĩarorirwo, no atuĩkire mũhiki wa mũthamaki. Praise the name of the Lord. Tarora Esther chapter 2 verse 17 na 18. Ngai atua gũkuoya akũigaga riri-inĩ na gĩtĩo-inĩ gĩkĩrĩte ikĩro iria ciothe ciana kũhinyĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Esther, ũkũmĩhe na Gĩkũyũ kindly, wahe na Gĩthũngũ. Thĩinĩ wa Esther 2 na mũhari ũcio wa 17, maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga atĩ nake mũthamaki akĩgucĩrĩrĩka mũno kũrĩ kindly ngwĩciria mũtinaririkana twĩ ibada-inĩ ĩrĩkũ. Asanteni sana. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther chapter 2 na mũhari ũcio wake wa 17 gũthiĩ kinya 18. Maandĩko ma Ngai nĩ maratũteithĩrĩria gũtũmenyithia atĩ Esther, thank you very much, mũthamaki nĩ endire Esteri gũkĩra atumia. Aikorwo Biblia ũrathoma yaku kururĩra gũkĩra, more than. Esther, mũthamaki nĩ endire Esther gũkĩra atumia arĩa angĩ othe. Yarĩ beauty contest nĩgetha mũthamaki acagũre mũtumia. Na Esther ona atarĩ Mũbabilonia nĩ ahetũkire gũthiĩ kũrũgama kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Maandĩko makoiga Esther nĩ endirwo gũkĩra arĩa angĩ othe. Nake Esther agĩtĩkĩrĩka, he got favor. Agĩtĩkĩrĩka nĩwe na akĩonwo arĩ mwega gũkĩra, underline gũkĩra, atumia arĩa angĩ othe. That is standing out. Anainuliwa. Nĩ amũhumbire thũmbĩ ya kwini mũtwe na akĩmũtua kwini handũ-inĩ ha Vashiti. Praise the name of the Lord. When God elevates, lifts you. Maandĩko maroiga verse 18. Thutha wa ũguo mũthamaki nĩ athondekire iruga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Esteri. Agĩtĩra njama ciake ciothe na athani othe na akĩrekera andũ othe matikarute igoti ng'ongo ciothe. Ona akĩheana iheo o ta ũrĩa ũtana wa mũthamaki watariĩ. Praise the name of the Lord. Esther ndarĩ na aciari, areragwo nĩ mama we Mordecai.
na actually Esther nĩ tarĩ brother ya Mordecai. Twarũmĩrĩra history mũno, Mordecai ti necessarily rĩrĩa korwo atĩ arĩ uncle ya Esther. Na hĩndĩ ĩno mwana wa ndigwa Ngai akĩmwambararia akiuga Esther ndũgũkorwo wĩ ngombo rĩngĩ, no rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩkinyu ũgũtuĩka ũrĩa athanaga bũrũri ũyũ, tondũ we nĩwe ũratuĩka queen wa mũthamaki. Praise the name of the Lord. Ngai ũka gũkũrathima background, we wa mũhĩrĩga ũrĩkũ kana wĩna mĩaka igana, it doesn't matter. Esther tũtirerwo mĩaka, tũtirerwo imĩte mũhĩrĩga ũrĩkũ wa Isiraeli, tũtirerwo arĩ mũisiraeli wako. Aca, when God comes atua gũkuoya gũtiramakania waragia rũrĩmĩ rũrĩkũ. Ngai akorwo nĩ kwenda wathane rũraya, ona waragia gĩkũyũ ũgũthiĩ kũu no tuĩke mũtongoria kuo. Ugai amen. Ũrĩthuragwo kũrĩa Ngai enda ũthurwo, gũtekũmakania kana nĩ ũtondoiraga kana ũikaraga atĩa, we wa tribe ĩrĩkũ, background yaku nĩ ĩrĩkũ, kana wĩna mĩaka igana. He mũndũ wehanĩte te kwĩra Ngai mĩaka yake nĩ mĩnini atĩ atige kũmũhũthĩra, etagwo Jeremia. Tareke tũrore Jeremia 1 verse 5 to 7. Ngai atua gũkũrutĩra wĩra tondũ we wĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 1 na mũhari ũcio wa 5 kinya wa 7, maandĩko nĩ matwĩraga atĩ Ngai arĩirie Jeremia akĩmwĩra itanakũmba. Maandĩko makoiga Jeremia 1 verse 5, nĩ ndakũĩ ona itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo, mbere ya ũtanaciarwo no ndakwamũrĩte ngagũthura ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Ngai arera mũndũ gwĩtwo Jeremia ndakũĩ mbere. Verse 6 ĩkoiga, nake Jeremia agĩcokeria Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, he Mwathani Ngai, niĩ ndiũĩ kwaria tondũ ndĩ o mũndũ mwĩthĩ. The age is playing here. Akoiga niĩ ndĩrĩ o mũyuthi ndingĩhotana. Ngai akĩmwĩra verse 7, no Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ndũkae kuga atĩ ũrĩ o mũndũ mwĩthĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũrĩthiaga kũrĩ arĩa othe ndĩkũrekagia kũrĩ o, ona ũmerage ũrĩa wothe ndĩrĩgwathaga ũmere. Praise the name of the Lord. Ngai akwambararia ũrĩkaga maũndũ, Ngai akuoya ũgwĩka maũndũ gũtekũmakania umĩte kũ, wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, waragia atĩa. Andũ mariugaga ũcio tondoiraga nĩwe mũtongoria witũ, ũcio waragia ũguo nĩwe witũ. Praise the name of the Lord. Mwathani ndagĩtwambararie tũhote background. Andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ kũrĩa moimĩte, Ngai ndagĩteithũre meciria maitũ. Tũtige kuga atĩ ngoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa gwitũ, tũtige kuga atĩ gwitũ ona nĩ niĩ ndĩ afadhali. Ngai ndatũteithũre kũu, atwambararie to his abundance. Praise the name of the Lord. Ngai atũme tũkinye kũrĩa endaga tũkinye, tondũ kũrĩa twoimire gũtirĩ hĩndĩ kũngĩdictate kũrĩa tũthiaga. It is an issue of the state of the mind which we must work on today. Praise the name of the Lord. Kuri andu maroraga ati niona gwitũ ti niona ngere mbere. Riu kinya no wa relaxire, nduhoyaga muno, ndwirutanageria muno tondu kwanyu niwe praise the name of the Lord. Kwanyu yari just means ya gugukinyia thi. Kou kungi wina Ngai niwe wina hatima yaku. Praise the name of the Lord. We will become great people. No ndu wa keri ni ati twigondo wa mbere uria Ngai oiga noe gukwambararia ndugakũrũgamia. Twigondo wa mbere, backgrounds, tribe and age, they will not stop you to the raising of God. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa keri uria naguo ndũgũkũgiria ukinye haria Ngai endaga ni atiriri, conditions, situations, mahinda na maũndũ matikũgiria wambarario ni Ngai. Praise the name of the Lord. Kuri maũndũ andũ mageragira ukonaga mundu akiuga atiriri, riu nie ri na ndi muonju ri, riu nie no nginye kundu ta kou, riu nie na ndi condition mwana wakwa akoragwo hano uri, riu nie na niguo ndikiriganiro ri, riu nie na niguo itari na githomo ri. Conditions kinya ni wetikirire ndungika undu
amwe merirwo nĩ athuri ao kĩũndũ kĩho mũndũ okaga akerwo o waria mũthuri akona ndũrĩ hakiri rĩu ikaraga kwĩra na twathiĩ mbere ya andũ wendo karie tondũ nĩ njũĩ kanua gaku ndũhotaga kuogokerera maũndũ ũkireke rĩu mũtumia nĩ agĩire heho ndaragia tondũ ndoĩ kwaria agĩkĩrwo condition ya kwaga kwaria tarora mũtumia ũrĩa mũriganĩtio mũrĩa ũkinyĩtio ha angĩ nao athuri matindĩkirwo magĩtindĩkwo rĩu kinya nĩ moĩ gũtirĩ idea marĩ gũtirĩ mawoni marĩ rĩu mũthuri akoragwo akirĩte ũguo etereire gũkĩranwo areherwo idea cia kwene atindĩke kanona ciana rĩngĩ ũgaikaraga ũkĩraga mwana ũregaga gũikara tangania nĩkĩ rĩu mwana agĩconditionwo standard yake akĩheo ĩngĩ many of us maikarĩte mena disability na matiramenya disability ti inability rĩu wĩ harĩa na condition ĩyo niĩ nĩ njũĩ ndingĩhota those conditions gayoka gũkwambararia they cannot stop God. Praise the name of the Lord. Ngai egũkuoya ũtarĩ mũthomu Ngai akuoe ũtarĩ na ũrĩa acio standard ũtarĩ nacio because God qualifies the unqualified. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ agarũraga ndũreke tũcemanie na mwarĩ ithe witũ etagwo Hana mũtumia ũyũ etagwo Thata the condition of infertility the condition of barrenness kinya akahikĩrĩrio time was enough kinya akahikĩrĩrio Penina ũrĩa wagĩciaraga mũtumia ũyũ aikaraga ũguo akaheagwo marũĩga merĩ rwake na rwa ciana atarĩ nĩ tena nda igĩrĩ mũthuri wake ageciragia nĩ ekũmũkenia na kũmũhe marũĩga merĩ tondũ araheanagwo Penina but mũtumia ũyũ nĩoĩ atĩ Ngai mano ahote. Praise the name of the Lord. Condition Ngai no amĩgarũre we wandĩkĩtwo Ngai no agũtue mwandĩkani tarora Hana thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2 mũhari wa 20 rĩu ena ciana kinya cia kũheana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake Eli nĩ arathimaga Elikana na mũtumia wake agakĩra Elikana atĩrĩ mwathani arokũhe ciana ingĩ na mũtumia ũyũ cia gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ mwamwamũrĩire Hana ũrĩa Thata nĩ agĩire mwana wĩtagwo Samueli na akĩmũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu makiuma nyũmba ya Ngai rĩ mũthĩnjĩri Ngai Eli akamarathima acakapu akamera atĩrĩrĩ Ngai aromũhe ciana nyingĩ nĩgetha ũyũ mwatiga nyũmba ya Ngai mũtikanerire kana mamumicage Ngai arorũgama ithenya rĩu maandĩko makoiga thutha wa ũguo makainũka mũciĩ verse 21 ũigue abundance ya Ngai ma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake mwathani akĩrathima Hana agĩciara ariũ angĩ atatũ haleluya na airĩtu erĩ icio nĩ ciana cigana tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ mũgĩaga tũigana mũgĩte tũigana Ngai atua kũrathima Hana ũrĩa warĩ Thata na nĩ akũrĩte Ngai amũrathimire na airĩtu ariũ atatũ na airĩtu erĩ nako kamwana kauti Samueli gagatandatũ gagĩkũrĩra ũtungati-inĩ wa mwathani. Praise the name of the Lord. I am looking at Hana ũrĩa wakinya wahikĩrĩirio Penina ngona nĩ angĩetĩkĩrire condition yake aikare oigĩte atĩrĩrĩ niĩ ndigĩaga ciana na niĩ nĩ nyendetwo nĩ mũthuri na niĩ tondũ no gũkĩrĩ na ciana mũthuri wakwa arakĩone nacio rĩu niĩ ngũikara ta mũtumia mwega bura ũcio ti Hana Hana we nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga nda na nowe ũcihingaga. Praise the name of the Lord. Agĩthiĩ kũrĩ we akĩmwĩra hapana mwathani nĩ ruo rwa ngoro ngũitĩkĩrĩra tondũ kinya ũyũ wĩna ciana no aranyũrũria the moka Penina. Praise the name of the Lord. And I want to tell somebody here there is a condition that has made you be mocked. No uhote kuhoria mokarĩo. Praise the name of the Lord. Kũrĩ maũndũ tũnyũrũragio nĩ ũndũ wa mo. Penina anyũrũragio nĩ ũndũ wa Hana kwaga gũkorwo atahoete mwana. Penina kuhorio gwake kufuri yake ya mũico yarĩ Hana agĩe mwana. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa Hana athire mbere ya Ngai akĩmwĩra korwo wa ndathima korwo wa ndora uhe kahĩ rĩrĩa Ngai aheire Hana kahĩ Biblia ndĩrĩ yagweta Penina rĩngĩ case closed file closed. Kũrĩ andũ matũnyũrũragia twetereirio Ngai atuoe tu ũguo
tutigaikaniria miario nao ringi, matigacaria ritwa ritu ringi, tondu maratuoya because we are in their level, in the average ni turathamio ni Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai wa Hana ni egutwehereria kinyururi. Hana ndarerire ringi ni undu wa kinyururi kia muiru. Ni kuri na dawa turabatara kuhe andu. Rororia muriganetio murema ndui wako anahitaji dawa. Na dawa iyo ni uikuriegiragwo ni Ngai akurathime, akwambararie, macenjie rurimi, marie ndeto ingi. Praise the name of the Lord. Na tondu moe gucambia thina na ni watonga, you are not in their level. Moe gucambia ria matari ciana na ni wagia, you are not in their level anymore. Ira mwathani njenjia koti iyo, nyambararia to another level, joya. Praise the name of the Lord. Nui mandiko ma Ngai matwiraga ati mukombokaga na mathagu ta nderi. Thĩinĩ wa Isaiah 41 ati ni mukamera mathagu, you will soar on wings. Twiragirwo horo wa nderi niki? Tondu nderi is the fastest bird. Nderi maitho mayo monaga kuraihu, na nderi ndiumbukagira level ya nyoni icingi. Ihenya ria nderi ritingiumbukirwo level-ini ya nyoni icingi, ithiaga level ya ndege. Kou nikuo ithiagira, na nikio kinya ndege yumaga guku thi nigethe hote guthie na speed ya kilomita 900 per hour. Nigethe thie na speed iyo no yeherire guku thi, na ithue nigetha tuthie na speed ya destiny no tukinya tweherere level ya average. Praise the name of the Lord. Nigetha Hana akinye level ya gukoragwo niwe Hana no kinya ngiageire ciana, nake Ngai uri urathimanaga. Turona to mwana omwe ni ndoraga Hana ngamu blame, taro njugaga atiriri kwa Ngai ri ciana cia Hana atakiri umwe, tondu korwo ari umwe ri no tuge mahoya ma Hana matindikire Ngai, Ngai agicari uri egwika agikimuhe kana. No ciana ithathatu we ciari nyumba hari handu ciari, tondu Ngai ri ndamenyaga maundu mekika, akoragwo amoe mbere. Praise the name of the Lord. Githe tutiathoma Jeremia 1:5 ndakuyu tanathugundika nja-ini ya nyukwa. Uguo Ngai ni oi ciana cia Hana etagirira ihoya nigetha imwana inya. Githe tinya riria ihoya ria handirwo ucio Samueli kufuco oriri ringi Hana agikira ihoya rinene akira mwathani ndatwara Samueli, riu gwakwa gutire mwana orarira, gwakwa riu gutire andu maroka kumuona ringi nyumba-ini yaku icio imwana ingi ithatu cigioka kuju gwiciria yuthi niri tuhe drama iyo uria utonga waku wi handu no nawe wi guku nja ukiuga atiriri riu ni condition tutingitonga ithuothe. O nyumba ni kuri mundu uria wambararagio ni Ngai nigetha atuteithagie. Ngai ndangitunyarara ithuothe, we etha ciaku tiga cia brother yaku. Ngai witu ndangihara ni kurathima sister na rathime brother, no aturathime ithuothe na ciho. Praise the name of the Lord. Hana angiaikaririe akiugaga ati kwa Elikana ri gukiri na ciana cia Penina, ona Penina arakihe ciana igiri cigoka kundeithia gwakwa, ndangiacenjeirio uthata wakwa gaciana. No riria arugamirie akimenya mwathani ndi mutumia ta Penina na ndina muthuri Elikana take, mwathani rekereria fanya mambo. Ngai wa Hana agiikuruka, Ngai waku aroikuruka. Muropakaga na your brother, muroimaga kwanyu na your sister, o mundu arokora gwena ciake mugacamania gicagi mwina hoti wa gwika uria mundu angienda gwika. Mundu agekira nyina uria endaga, ugekira baba wanyu uria wendaga, mutekwihoka mundu umwe ate mundu uyu nowe ungitwara mami thibitari, mundu uyu nowe ungituigira tuwira. Ugu aragia tari we baba na ni brother yaku. Horia kanua kau ga Penina, etia indo ciaku na Ngai arotuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotuhererio kombo cio na kuragwo ni hinya andu matukumage ni kugia indo. Ngai ni atuhe indo na ithui. Praise the name of the Lord. Tungikihoya na ngari gukiranie ngwihoka gukuhoya tukahoyana, akoro turathi prayer center tukarikana ni yao turatiga. Oi Ngai ni muranjigua Jehova, ni fisi tukuhoya kana ni rent pastor tukuhoya kana ni ngari ni ciothe. Ngai ndaharite, Ngai wa cuma nowe Ngai wa ciana ici na uniform. Praise the name of the Lord. Cuma cirio kuona no iratura ngari njeru, manyumba mario kuona no tugaikara.
na Ngai no aracenjia ciana na athuri na atumia. Muthuri ucio waku mũrwaru no ahonio nĩ Ngai. Mutumia ucio waku ũrĩtwo nĩ hinya no agĩe hinya wa Ngai. Mũkĩu mwathomeire na mĩaka nĩ thiĩte mũno, no wĩra ũmwe tu Ngai egũkũhe. Akwambararia ũguo wamũkĩre mũcara ũmwe ũkuĩte mĩcara ya mĩeri 10 na Ngai akorwo arĩo Ngai. Urore speed ĩrĩa wakaba nayo kũrĩa waneciria wĩ mũcerere, wĩtigĩre hinya wa Ngai. Praise the name of the Lord. Hana okiri agĩtuĩka nyina wa ciana 6, ariũ 4 na airĩtu 2. Akĩgĩa gĩtĩo kĩa mũtumia, na nĩwe tũgwetaga ithuĩ tũtirĩ bata na Penina. Praise God. Na thaka tũkamũitia nja na Erikana wao. Praise the Lord. Ndũgetikire condition he mũndũ ũmwe, na nĩwe ngũthoma wa mũico pati wengĩ nĩ tũkarora Sunday nĩ ũndũ wa mathana na tũrenda gũthiĩ mahoya no nĩ harĩ mũndũ ũmwe itangĩriganĩrwo nĩwe, onake wa conditionetwo nĩ ruo na thĩna. Mũndũ akarwara akamenyera gũikara mũrwaru, akamenyaga niĩ ngakua ndĩ o mũrwaru. Mũndũ ũyũ agaikara condition-inĩ ĩyo, no Ngai no acenjie. Thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa mbere kinya wa 9, na tũgũthoma na inyuĩ kinya kĩrĩkĩrĩro. Rekei tũthome twĩ hamwe. 1 to go. Na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Jesu agĩthiĩ Jerusalem tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethisatha kana Bethisaida, na nĩ hakĩrĩirwo ithaku 5. Kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ aingĩ, arwaru, atumumu, ithua, ona arĩa monjete ciĩga, magetagĩrĩra maĩ mainaine. Amu mũraika wa Mwathani nĩ aikũrũkaga o ihinda rĩna, akainainia maĩ. Rĩrĩa maĩ mainainio, ũrĩa watobokaga karia-inĩ kau mbere nĩ ahonagio mũrimũ wake. Naho hau ithaku-inĩ icio nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũrĩte mũrwaru mĩaka 38, 38 years, na gũkũ andũ aingĩ mena mĩaka ĩyo. Tatara kuma wĩ mwana kinya rĩu wĩ mũrwaru. Rĩrĩa Jesu amuonire, akĩmenya atĩ nĩ atũrĩte hau ihinda iraya, tondũ Jesu nĩ oĩ maũndũ mothe. Akĩmũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Kĩũria nĩ kĩrĩkũ? Ambĩrĩirie ng'ano irĩkũ? Condition. Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, rĩu ona ndamenyanagia Jesu nĩ aciarirwo. Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ gũkũ wa kũndonyia karia-inĩ. Kĩũria ũririo atĩa? Rĩu arahe Jesu ũhoro wa condition yake. Niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ mainainio. Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ho, mũndũ ũngĩ nĩ atobokaga mbere yakwa. Jesu ena ihinda rĩa nonsense, rĩa conditions, rĩa kĩrĩa kĩandehire haha, rĩa mĩaka ĩrĩa njikarĩte. Tarora ũrĩa Jesu aramwĩra. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe mũgeka waku wĩtware. Maandĩko makoiga verse 9, ihinda o rĩu mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya mũgeka wake agĩtwara. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahonirio kwarĩ mũthenya wa Thabatũ. Mũthenya wa Thabatũ, the condition is gũtibatiĩ kũrutwo wĩra. No rĩrĩa Ngai oka, conditions don't count. Conditions are suspended. Ngai oka, ndaroraga waigirwo hau rĩ. Kĩũria nĩ kĩmwe, do you want to get home? Rise, go home. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre go home. Bwana asifiwe sana. Arerwo rĩu, ũkĩra rĩu indo ciothe iria ũrendaga. We ũtũrĩte 38 years ũkĩenda kũhona, amũkĩra kũhona, inũka rĩu ũkahikanie. Inũka ũkandĩkwo wĩra. Inũka ũkamere. Inũka ũkone magegania ma Ngai. When God comes, conditions, they don't matter. Ndamuhoera kuria muconditionetwo, Ngai amwambararie. Condition icio ihotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akorwo cũcũ wanyu anathie kwa ganga,
na wiragwo ati tondu ni athiete kwaganga nikio mutathiaga handu condition iyo iro suspendwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mentality yo ya gwiciragia ni ng'ania wathukirie ni ng'ania uthiagira condition iyo ya ng'ania irothie na Penina Hana akiamukira ciana ciake thiini wa ritwa ria Jesu. Uroya mugeka waku uroya kiria uikau uikaraga Ngai arotuma ume nyumba iyo agutware kuria endaga gugutwara thiini wa ritwa ria Jesu. When God raises you to places of honor and glory, background will not stop you. Tribe will not stop you. Your age will not stop you. Your condition will not stop you. Your situations will not count. Muthenya waku akia mano agakuoya nigetha kuige haria kwirire ati no agakuiga. Mahoya-ine maya ma thiko 40 condition cirokwira kirimaini, background cirothirira kirimaini, tribes cirothirira kirimaini, age cirothirira kirimaini, circumstances cirotomera kirimaini. Tuke twe in the level of glory. And the moment you are ushered into glory, you will now be moving from glory to you magariri uyu ugatonya riri ungi tondu the abundance of God nobody can exhaust. Gutire mundu ungitonga athie no tonga witu ati Ngai erage hana atiriri no ndakorwo ndaheana twana na guku ruraya riu nawe ndugieterere Ngai indo ciothe ndangirani short all out of anything. Taroria muriganitio mwire Ngai ni arokama na ni egugwikira maundu mothe. Ndugetikire kuiguithika ringi ati ni ng'ania wohete indo cia gutire mundu ungihota kuoha kirathimo giakwa kwani kare gani. In fact eko ni kuri andu mohaga destiny cia andu nie ne nie ingioha tondu ne nie njiritwo Mathayo 18 kirio koha guku thi ni gikohwo iguru na kirio kohorithia ni gikohorithio. Ugu achayo na mangithiururuka nyumba cigana. Praise God. Herwe borora thima ngoro yakwa muno. Ruraino ati aruru ruratuika ati matwaraga mbica ciakwa kwaganga nigetha mahukie wira wa moko maitu na mohithie iheo citu. No mwene ndumeo ni murata wakwa. Praise the name of the Lord. Ngai uri ukinyanageria mahinda niwe Ngai witu. Ngai witu aromwikira, Ngai witu aromuhingiria na Ngai aromuringira ciama icio. Ndukiwe moko maku na iguru wihoere Ngai wire Mwathani ihinda riakwa ria kwambarara, Mwathani ihinda ria biashara yakwa kwambarara, ihinda ria ciana ciakwa kwambarara, ihinda ria witikio wakwa kwambarara, ihinda ria iheo cia Roho Mutheru kwambarara thiini wakwa Jehova. Raise me to that glory, raise me to that honor, that Almighty God backgrounds will not stop me. My Father, my tribe, I will not be discriminated ni undu wa gukorwo ati ndi warwari itathurire. Mwathani ndahoera ndungata ici Jehovah, suspend those background, suspend those tribal lines, suspend the age limit, suspend the conditions, situations. My God, Mwathani utwambararie atumia aya metanio no tonga munene, athuri aya metanio no tonga munene, anake na iretu metanio no tonga munene, metanio no tongoria munene, ite cia iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Abararia andu aku Jehova, rathima andu aku awa. Uratwira you are the God of abundance, and now our season is of abundant supply. My God, do it. Jehovah, come through in the mighty name of Jesus, our God and our Redeemer. When we go to teithia mwakaini uyu wa abundant supply, my God, we don't go for anything less. We refuse to settle for less. Thiini wa ritwa ria Jesu tutigo cooperate rege na background, tutira cooperate rege na conditions. We come in the spirit of Hannah. We pray, Almighty, open our doors, raise to our glory, my Father, to the level ilioreda tukorwo twina riri ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Abararia ndungata ici Ngai, hota kiria kimahotagiriria nigetha Jehova mabararie na wigocithie mwaka-ini uyu ugitua mwe Mwathani undu matari meciria no makinye matongorie matonge marame matheremio ni Ngai in the mighty name of Jesus. Mwathani ni twagwitikia na ni twehoka kiugo giaku na niwe tweterera. Mwathani ututuogwo watuire Hana, ututuogwo watuire the paralytic, ututuogwo watuite Sulaimani, uria watuite Ayubu. Mwathani uria wanekira a Esther munene wa Israeli, uria wakire na Jeremia. Mwathani guo twahoya we Ngai wa ciothe twambararie na ndukareke tuconoke twikirima-ini giki mwaka-ini uyu thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia.
Amen, amen. No korwo thiini wa nyumba ino na nduri wahonoka na no wende kwamukira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku. Are you there? You want to give your life to Jesus? Ni kuri mundu ungienda kuhonoka muthenya wa umuthi uge ni ndurite ndiciritie ni kurogwo ni kuohwo ni guthukio ndurite ndiciritie ni githomo kigiragia nduike no ni ndaigua Ngai maundu macio matinge murugamia, and you want to give your life to Jesus. Are you there? Hallelujah. Mwathani aroturathima na mwathani arotwikira hinya ucio wake na wega ucio wake utukinyire thiini wa ritwa ria mwathani. Kiugo kia Ngai kiromukinyira na kirohinga thiini wa miturire itu. Rekei tu appreciate mwathani ni undu wa kiugo giake ona ni undu wa gwitikira gutwariria muthenya wa umuthi through his word, na mwathani arogocwo. Nitwakinya ihinda riria tuheaga Ngai magongona maitu na njira ya mirutire, na ni ndimwiraga kanitha-ini tutirutaga tigucanga tucangaga. Kanitha-ini turutaga igongona tondu Ngai witu amukagira magongona. Oguo mbeca yaku ubatie kumiruta ukimihoyagira ati mwathani ndakuhoya unjikire uria kiugo giaku kioiga. Mwathani ndaruta ithabihu na Ngai ni aiguaga na ageka, ni amukagira igongona riu tondu niwe mwene kigongona. Na nigwenda kuhoya na aria mararuta their tithe thiini wa ritwa ria mwathani, na ngomba kuhoya na aria me online thiini wa ritwa ria mwathani. Ngai aturathime na atwike wega. Rekei tuhoye. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, maruta mothe maria mekurutwo ni mundu wothe wi online, uromarathima uromarumiriria kiugo giaku Ngai ati ni ukumambararia utonga-ini, ucokio marute riri uria mari mathie riri-ini wa gitio riri wa Ngai. Kirathime magongona maria mothe mararutwo magicui gia 10, thanksgiving, ona aria mararuta sacrifices ciao na njira itiganite, mihothi yao uromeamukira, urogitheremia wira wa moko mao, na kuo guoko gwaku Ngai kuria kurathimaga ndungata ciaku umambararirie umarathime na matikanario ni thina, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakunengera maruta mao. Amen, amen. Ario the tuma na inywe thiini wa online na ario the thiini wa kanitha, indo citu turutaga na pay bill number aria bia citu ci thiini wa account. Tuhuthagira pay bill number 5757116 57116 ya gwitia account. No wandike glory, no wandike honor, wandike kwambarario ni Ngai, kana wandike ritwa riaku, kana wandike ni tithe, no igukorwo cigikinya na Ngai ni egukurathima. Ni hari na alternative, no uhuthire 0725 743 631. Ciothe ni namba citu, na aria meja wa bururi no uhuthire +254 725 743 631, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega. However, ungienda gwitanio no tungata wa hindi ndaya kurugama na kanitha ati ritwa riaku rikoragwo riandikitwo mihiriko-ini ya kanitha ucio, no ututeithie kugura mugunda wa kanitha na gwaka kanitha ucio. Namba itu ya development, account citu cia development ni 247247 niyo pay bill, na namba iyo ingi ni 472474. Mundu ni arugamaga koiga ni undu wa ciana ciakwa, ni undu wa mawira makwa maria nguruta riu na riria itagakorwo ho, ni ndarugama na kigongona ati matuku mothe ni ngaririkanagwo ni aria makariragira nyumba iyo. Ukaruta mugunda, ukaruta indo nyingi cia kuruta wira wa Ngai ta uria Daudi arutire Ngai. Onerwo ndekumiaka agikiuga muru wakwa ndagacaria indo ingi, no ni agaka na indo ici. Uguo mundu ni ahandaga ritwa riake na kigongona akaruta na njira nene, na ni nyonete uguo na guku rira twaturaga gicagi-ini makanitha maingi makitwo migunda-ini ya aciari aria maheanire migunda. Uguo ti undu woriru kuigua andu ni maheanaga migunda, ona kana ni mokaga mundu akoiga ni ndaruta milioni 10 kanitha uria muraka wake. Ni nyonete kanitha urakagwo handu hana no raingira uhindi, no hindi ti wa kanitha, ona matiatuikire kanitha, no riria makorire kanitha uria urakwo makirora pillars iria cienjetwo ikiuma nathi, makiuga you took this step of faith to build this way. Kwa sababu ya imani yenu mimi pia nataka kuwapatia mchanga yote
ya kuenda mpaka ile from nataka kanitha ucio wakitwo na muthanga wa muhindi wothe ukarugama nondu kinyoka joino ne andu matari ahonoku marute wira ucio. That is what happens. No riu witikio wa mundu ni ukimuigaga haria endaga guikara. No wo ikinya ria witikio urugame no tungata ucio ati kanitha-ini uyu tutiwe kuria tugagatho tuthie tugakigura mugunda no we no utuonie na indo ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Praise God. Andu aria mekaga ciiko icio matistraguraga na tithe, matistraguraga na thanksgiving, matihonokagia na tuindo twa Ngai tunini. Andu acio ni moe Ngai wa indo nyingi na ni the God of abundance. Amen. Oguo ungienda kurugama na mawira ma Ngai kanitha-ini, development mwena wa development pay bill number itu ni 247247 na account number 472474. Wona wa ruta Ngai nake agaikurathima na gagwika wega. Oguo ari othe tuma na nyu online mwathani amurathime. Ni muku join ringi ni gukorwo bado ndireo live thiini wa YouTube na thiini wa Facebook kuma thaa 8 tukimemerekia kuma Kino Primary School. Tuli na makanitha maria mangi. Oguo no tuguthi na mbere kuhoya Ngai na rucio 6 am kinya 7 am tugithie na mbere kuhoya Ngai na gwitikia Ngai na for the next 15 days twikirimaine tukihoya Ngai. Mutigireke tu appreciate aria tuma nao online. Mwathani amurathime. God bless you, our brothers and our sisters wherever you are. Amen. Amen. Negoria ari othe